Wow. Hivyo tu ukiwa chini. Yeah, tuko live. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Habari zenu? Asante sana. Ndirenda kwamba kumuhendage ko ino emwe. Ndona nginya Fraje wa mama Gitau. Wow. Thank you so much, karibu. Ndirenda kumuria tuna gitio. Twi live kuria kwa Jessica Tutura. Twi live kuria kwa Karago wa Muraya. Ndirenda gukuria wambe u share broadcast ino o hau. Tane ko ndona umwe ngombe kuhe ndagika imwe share tondu no gukorwo gushare gwaku ni gugutuhe turambiriria utuko wa gwetha andu 3,000 only aria mangituhe mundu 2,000 andu 3,000 matuhe 2,000 umwe witu na aciari yake meheni na ini no nginya tugametekerio mundu ucio ni muhanikaga nigetha na aria mari online tumahe ihinda mashare na nigetha makimenye ati ni tuoka mokire ni mokite uithe ki mutigatu canore magai arafu korona wale uturume ndugaturume utuko umuthi you postpone until tomorrow. No, until further notice. Okay. Thank you so much. Na kama tutekeria ndo mashare na kemu awa brother Gashadi atuhe namba ya thimu ya 0727 564 752 0727 564 752 Peter Duo. Peter Duo. Can I have the pin? I don't know if you more share. 0727 564 752 Peter Duo. Joker number is 0727 564 752 52 Donato. Are you drunk? 0727 564
752. Peter Duo. 564. Okay? Or 752. 752. MC kama uwaru guy. Na kanaona hiyo. Thank you. Itu tidak ada. Thank you so much. Now, mundu ria ugutunyita ugeni mucemani witu wa umuthi ni my blessed brother. It's okay. Ndo kugeta timu tunyie body mitu nega to cooperate na to tukirikara mathaa maingi ni kindu 6 hours to tutikamaingirie matuike 7. Nikima wani tu Ndoka. ndema tu ndio kama tu ndo mai Thank you so much. Kogo mundu ne ogo tonyita ugeni muthenya wa umuthi ne my senior brother Jose Gatutura Dreda okire na iguru ugeithia andu aya utu welcome geikaro giki kia mundu gwitwo Gacadi wa Thuo na inyue muratwirorera Jogona andu acio ne maratwirorera online turahoya Ngai atuhutiria andu 3,000 matuhe 1,000 utuku wa umuthi rucio tukanyitana ithuothe tuthiete bengi tuge muciari wa umwe witu ndekuingatwo mugunda na mugunda wao ndukwendio ni tondu wa thiri ni turamenya andu ingi mena mathiri na ona ithu turari haha turi na mathiri no kiria kiratuma kesi ya Gacadi ituike special ani ni ati tukirite oro uguo andu aya ni marathire na maroya ngari na maramedia oguo ngari tutingihota kumeri service ondu already ni ikite atia ni thiete no kiria tungihota kuhonokia ni mugunda ucio wina kanyumba kau muini witu agurite na agaka na tucoke tumwire atiriri my brother you are down but you will rise again anatiguo oguo ni kwenda kumuria be kind ono gi comment be kind akorwo we nduri na thiri be kind akorwo we no igwe no dali kune kiando ya mareka no dukamake tokinya wandike you just be kind kana tiguo na Ngai witu ne kumurathima koguo na gitio kenene my brother ndo nitucoka tutariri rugano rugu wothe na mundu gwitwo Gacadi na Gacadi reke ngwi gutire hindi ya gwithamba iheho no ngenda na riu na nikona ni ngwendaga ningi ona ngurehere mundu ungi urari victim kimera gitarari kuraihu witagwo Helen wewe rugamiria kiuga mutiko utahani aje tuwe kate murehe mwendo uyu ukira you have graduated ugerera mwendo uria ungioro haria he Gacadi no gutire kindu kiga tokiumirerio na mundu urari murwaru akahona agikwira mundu ni ahonaga ni witikagia ni gwika atia ni kuhona ni sawa Wow, rangu muraya hai nataka kusaidia Gacadi na 1,000 unikopesha 1,000 Mudo sio ni yari aro adira te buko ro ko ne mudo tukoganaga adira ko dutegi gonengere akatafura hivi ni no buko nengere nao gwendaga tuna gitio kinene twabeto nyitwo geni ni my senior brother Jose Gatutura atugeithie na atwire niki gitumire tubange tuke mucemanio wa umuthi na maundu macio tumamenyete o umuthi karibu sana sana Murega mwaino wa mothe Ngai ni mwega na hindi ciothe mwihurire ni ndu wa gukamura thank you muno ndu wa gwitika mwambo wa muini umwe murata witu gwitwo Gacadi wa Thuo na Gacadi wa Thuo gutire mundu ta mwithini wa bururi wa Kenya kana kirima giothe haria kiri ni muini ukoretwo akina nyimbo cikagwo na andu muno na gatara na njira nene muno ucia Gacadi wa Thuo tumenyanie nake miaka ya tene kwari 209 na kuo tuona ni ugo ona tutoikaine
gacathi wathu tumenyerire miaka ya tene na gacathi wathu nĩ mũndũ ũkoretwo wĩna kĩo gĩa kwĩrutĩra wĩra wake na agakorwo akĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu twakiuga ũmũthĩ nĩ wega tũke tũmũnyitĩre ihinda rĩrĩ rĩake rĩa moritũ agĩtũtaragĩria nĩ wega mũno. Kwĩna andũ mataramenya ũrĩa gũrathiĩ na mbere, ona niĩ ndiũĩ mothe, koguo thaa ici Nathi nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria ũrĩa gũthiĩte na mbere nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũsupport. Koguo ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa me kũndũ gwetwo online nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũingĩra handũ hau, mũke tũnyitĩrĩre ũmwe witũ. No nginya tũnyitĩrĩre ũmwe witũ, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũmwĩta ona kahinda kanini na mũgetĩkĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Gacathi Wathiĩ mũthenya nĩ mwarĩirie na thimũ na akĩnjĩra maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera ũguo, tondũ nĩndĩramonete na mũndũ gwĩtwo Cũkũra, no rĩu ndirambĩte kũmehoka wega mũno makĩria. No ndakiuga reke nyite thimũ kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gacathi Wathiĩ, na nĩkĩo njĩkĩrĩire andũ hau page-inĩ kaũndũ kanini ga kũmeta hwainĩ wa ũmũthĩ, mũke tũnyitane na tũmenye ũrĩa tũgũtwarithia ũndũ ũyũ na mbere. Thank you mũno arĩa mwĩ online, inyuĩ mwoka na arĩa mwĩ njĩra-inĩ, karibuni sana tũnyitĩrĩrwo nĩ ũmwe witũ. Gaka nĩ kaũndũ kanini mũno, twanyitĩrĩra o mũndũ kanyamũ kanini wa igana, wa 500, wa 1000, wa 500, wa 1,000, tũgũcokia ngatho. Thank you so much. Wow. Thank you so much. Tumuhũrĩre rũĩ wega. Au. Nĩ tũrathiĩ wega. Tũgwethaga andũ 3,000 na thaa ici tũrona tũrĩ 5,000. Facebook tũrona tũrĩ 4.9. Na tũtigĩthiĩte wega. Wow, ndeti kiamba. Thank you. Na live TikTok ya Saje. Yes. Thank you so much. Ni mundu platform yake muthe tungire tumiguthire tuhonokie Gacathi witũ. Ikwaja yako na nĩ gũthiĩ wega ikira. Thank you. Rĩu ndĩrenda tũmenyane briefly nĩgetha andũ aya mamenye. He mũndũ ugire nĩ arenda kuoya record ya andũ arĩa mokire. Ani kunete ka comment ka na to ndamenya no kuhe andũ marĩtwa marĩa megũka handũ etĩtie. Mũndũ ũcio nĩtugaga tũmũnengere. Niĩ tondũ tũkwambĩrĩria haha, niĩ njĩtagwo Karango wa Mũraya. Na ndoka ta mũrata wa Gacathi gũgũsupport na ngwĩre Gacathi nĩgetha ũmenye ũrĩa twambĩrĩria tiguo tũrĩ. Mũrata witũ wĩtagwo Mũigai wa Njoroge nĩ andũmĩra ciringi 10,000. Mũtiuge arathimwo. Rĩu tũkĩambĩrĩria wega. Rĩu tũrathiĩ ũguo tũthiĩte ũguo. Na inyuĩ mũrĩ online. Nyambe ndĩmũhe namba. Tũkĩmenya andũ aya o mũndũ na rĩtwa rĩake. Namba ya thimũ nĩ 0727 564 752. 0727 564 752. Na namba ĩyo ĩna M-Pesa rĩu nĩyo ndĩrenda ũyũ. Ĩyo namba ĩyo ĩratũmĩrwo ĩ. Engera baba. Rĩu niĩ na wĩra wakwa rĩu haha. Wona ngĩsmile ũkamenya nĩ maratũma. Jokere namba hĩndĩ nĩ maratũma 0727 564 752. 0727 564 752. Peter Thuo. Na nyota hani rũciũ nĩ tũroka kwanyu. Nĩ tũmera no mũtigĩtha mũciari. Tũka kũmũrehera indo cianyu. Ũndũ Ngai nĩ agũtũhe Ngai amen. Thank you so much. Commander. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Commander kana Njoki wa Ndegwa. Njokire gũsupport Gacathi tũtioyaine no niĩ nĩndĩkanyuĩrĩire Karango nĩ ũĩ. Wĩcua. Nĩkĩo njokire kũmũsupport tondũ nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ aiguaga. Ĩĩ Ngai amũrathime. Amen. Njĩtĩkĩrie tũrĩrigia mwena ũyũ. Coke haha. Okay, thank you. Njĩtagwo Junior wa Gĩthogoro na mũthĩ tũkire gũsupport our brother Gacathi na tũmwĩre nĩ ekũrũgama na tũkuma haha na wĩtĩkio gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũtũrema. Kwa hivyo karibuni sana na tuko pamoja. Asante. Thank you Junior. Asante sana. Ngai akũrathime ehe. Mũrega inyuothe. Ndirageithĩka mũrega inyuothe. Mwathani agocwo. Amen. Thengi mũno nĩ tondũ wa gũka. Niĩ nani njĩtagwo Pastor Mwangi wa Rũrĩmĩ. Director wa kĩama kĩa Music Copyright. Na Gacathi nĩ mũrata wakwa mũno. Twamenyanire tene. Ona hĩndĩ ĩrĩa akoretwo online hĩndĩ ya corona tũkoretwo twĩ hamwe nake. Na nĩkĩo nyonire mĩtambo-inĩ. Na nguĩte ona korwo tũtigũkaga niĩ mwenyewe no ingĩingĩre kaũndũ. Rĩu koguo nĩ tũkwendete mũno. Na mothe nĩ mekũhoteka nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa Asanteni sana. Thank you so much Director Mwangi Tang.
Thank you so much. Murega rĩngĩ mwathani agocwo ndĩtagwo Pastor Dave Wamburu na ndĩkĩmwo nĩ Jesũ nĩ mwathani njũkire tondũ nĩ ngĩũĩ Gacathi mĩaka mĩingĩ no tũkorwo tũtioine mũno one on one no nĩ ndĩmũĩ na nĩ njũĩ thabarĩ yake na ndaigua na nĩ kwenda gũka kũmwĩra ihinda rĩrĩ arabatara o mũndũ ũngĩ ũkamwĩre kiugo no ngĩaheane kĩndũ atĩ ona nĩ kwenda gũkorwo ndĩ part of that. Niĩ ndĩ one motto in my life jugaga this too shall pass. Hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũritũ njugaga this too na ona rĩrĩa gwĩ kwega ũkaririkanaga ta ũrĩa gwĩ kũũru na gwĩ kwega ũkamenyaga this too shall pass. Wahota gũkorwo hĩndĩ gwĩ kwega mũno weciria gũtũra gwĩ kwega nĩ wega rĩrĩa gwĩ kwega ũkaririkana gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩgetha rĩrĩa gũkaritũha nĩ gũkagĩa na andũ makarũgama nawe. Thengiũ mũno Gacathi tuonete onake akĩrũgama na andũ na hĩndĩ ya corona, and that is why we are here and to encourage andũ gwĩtĩkĩre gũtuĩka kĩrathimo ndĩkĩ na ciugo cia karagu. Ũngĩigua biũ ndũngĩenda gũteithia na ũngĩenda kũheana rĩ basi don't be rude kaba no hĩtũke tunokire. Ngai witũ amũrathime tondũ nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ mendete gwĩka wega na nĩtũgwĩka wega ũmũthĩ. Thank you. Athikĩrĩria tugire tũrĩ twĩna campaign ya gwetha andũ ngiri cigana ithatũ. Mũigai wa Njoroge ithĩ ndakĩruta ngiri 10 cia rũgamĩrĩra andũ 10. Nake boss witũ Madam Damaris wa Dama Mobile Spares nake ndona anyandĩkĩra haha nĩ aratũma 30,000. Nona ũrĩa Ngai e mwega ũndũ ũngĩ tuto tũtingĩkĩrwo ithabu nĩ baũ rũcio ũndũ ũngĩ no tondũ nĩwe wĩho thaa ici nĩwe tũkũhũthĩra ũtukũ ũrĩkũ ũndũ ũngĩ Mũigai wa Njoroge nĩ atũma 10,000. Ithĩ ndakĩrũgamĩrĩra andũ 10 nake Dama auga nĩ aratũma 30,000. Ithĩ tũrathi tũgũkinyĩte ha reke ciume nao. Mũrega inyuothe mũrega rĩngĩ niĩ njĩtagwo Alasi wa reke ciume nene. Mũthenya ũmũthĩ njũkĩte kũrũgama na mũrata wakwa Gacathi na ngwĩciria ndũgamĩte haha representĩte andũ gakundi arĩa othe manatwĩrorera kũrĩa riko. Gacathi nĩ ũmwe wa aini arĩa matũnyitĩrĩire one way or another nĩ mokire kana nĩ okire interview-inĩ na agĩtuĩka kĩrathimo kĩnene mũno harĩ interview iria ciothe twĩkĩte kũrĩa ũguo. Interview yake nĩ rated top, koguo nĩ atuĩkĩte kĩrathimo na no ngwĩyũria hau we mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera mũthenya ũmũthĩ angĩkorwo Gacathi nĩ atuĩkire kĩrathimo harĩ we kwa reke ciume nene rĩ onawe tuĩka kĩrathimo harĩ we mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho. Thank you so much. Wapa tũgeithanie gũcoke o mũndũ ona Gacathi atarĩtie tondũ ithuothe nĩ mũĩ atũnengere mũndũ kĩrĩa enakĩo githĩ ti wega. Thank you so much. Andũ a nyũmba mũrĩa Wega ta wega. Niĩ njĩtagwo ndĩĩtaga sisi ni sisi Joshua njĩtaga Douglas Karige na kaingĩ na kaingĩ nĩ njugaga no ũrie cugua ikorwo ũguo tũrauga tiguo kwenda no ũrie cugua no gĩtwe woni waku no wa cugua. Anyway, that is the politics. Ndĩĩtwo rĩakwa nĩ Douglas Karige gĩtũmi gĩa gũka kũndũ gũkũ, and by the way I appreciate online maũndũ ma online. Nyonire mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya ngĩhetũka ũguo mtandao-inĩ ndaigua akiuga nĩ maranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Jessica Titura andũ twanacemania nake. Ndigũcia kũ mũndũ wĩ gũkũ ndĩ ndona mtandao-inĩ maybe a few people huyu nimemuona Shege Doma-inĩ wengine wenu sana sana by the way wamekuwa wanatufanya hata sisi tukue na motisha hata ya kufanya mambo ya online. Koguo nĩ mũndũ ndĩ kũndũ gũkũ ndagari kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Nyakera nĩ ndagĩtĩkia gavana gũkũ Nairobi na ndagari kwaria nake here and there. No wanasiasa muno makĩenda handũ hena kĩrĩndĩ kĩingĩ no nĩ kwaria nake nĩgetha atigĩre onake nĩ eka kaũndũ na ndĩ gũkũ nĩgetha whether him or anybody else support yako no nginya ndigĩre nda support mũndũ ũgwĩtwo Gacathi Wathiũ. Nĩ nguona kũrĩa mtandao-inĩ live TikTok na ndakĩoni no agĩcenjirie rĩu nĩ waria ndeto njega cia Mwathani. So thank you, I appreciate na tũkĩrĩ hamwe. Thank you so much. Sisi ni sisi. Mũtike mũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Kugona niwe wiho ngenda kunyitira ino. Thank you Mwathani agocwo. Aya. Sorry. Mwathani agocwo. Amen. Itagora wa cukura Nairobi kana rĩ nĩngĩgũra. Arĩ mũici ngĩhonoka. Gacathi Wathiũ ũrĩ mũrata wakwa. Hĩndĩ ndendete kwĩyũraga by the way.
na ura ndio ndahurire thimu wa mbere nginyite muico na akinyumiriria muno akirugama na ndie na akirekondera rwimbo rumwe bure na nikio ndugamite nawe na ndikite kurugama nawe. Thank you. Thank you Njuguna. Asante. Ona Njuguna umuthi niwe uratuoera video nikio ndamba ndimunyitirie uguo nigetha sai. Thank you so much. DLC. Murega. Gitagwo Daudi wa Chris. Na muthuri uyu ni murata wakwa. Na nikio ngiukire ndona ni ngionirio mitandao-ini. Mundu uria nguga mundu anarumwo ni nyoka ona kamukaka eciria kwina ki yakwa yathiire hau nguru. Nona hau nguru nginyua cai ngekirwo ngikora itakimiri koguo wi umiririe baba na no nginya Ngai agucokerie ihinda ringi tondu ni umurokete. Thank you. Thank you so much. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Nina ni nditagwo Gikonyere kana Jonatu. Gacathi murata wakwa wa miaka mingi muno na murata wa goro na ona ni nyonire post iyo umuthi through Joy wa Macharia na ajira na akiona gwi Karango aingira he Karango ndarora ndira guroma agugura gacathi thoma korwa niki ona nyonie ni kuroma turarugama nake ndamba kuria kana ni murwaru ndero acecaga akiuga nĩ ngũgĩũka amenyanire details na reke ũndũ ũyũ nĩ witũ na nĩ tũkũhingia ũguo kũrendeka na o ta ũguo maandĩko maugaga betha na thahabu nĩ cia Ngai nĩ tũkũhingia mbeca icio na gũtigũtahwo Ngai ena hinya. Amen. Thank you so much. Our Mlethi. Thank you so much. My sister. Habari zenu? Na ni njitagwo Kanisi Karema kana Karatina Diva. Njukite guku ni tondu ndi umwe wa andu aria mateithikaga ni nyimbo cia Gacathi tondu nyinaga irabu-ini ngariho ni undu wa inyuĩ mwakinyite gatene. Njiri guku ni katasi ya Jose. Ni Jose ona angiugira mbu Mombasa no kuingithia. Oguo riria nyonire kiria posti nikio njukire. Na ngwire twi hamwe Gacathi. Akangwiciria kaingĩ tũhĩtũkĩire hau nina ndatwaraga mwana thukuru na rugamirio bara so twi hamwe muno na wewe umiri. Asante. Thank you so much. Thank you. Habari zenu? Mimi naitwa Mato. Gacathi ni best yangu na kumsupport na tatoboa. Thank you Mato. Murega. Habari zenu? Nina ni tutagwo Mbugua Chapo. Na nini tukire guku ni wa muthuri wetu Gacathi Wathuo ni ndimuwe ndimigua nyimbo-ini na tutire twacemania handu o hothe nake no ni njiguire undu wa kutia muno muthenya wa muthenya ndauga ni kumunyita guo. Thank you muno. Thank you Waboi. Mbugua Chapo cio rugaga Chapo o hari uria kurehera Chapo no cio niguo wira wake no menye Ngai ni akwendete umuthi uraheo nginya mbeca cia Chapo. Mundu nduga Chapo endi acoke kurehera mbeca icio nicio na cio maciake no agakurehera. Thank you. Murega. Gitagwo Maina wa Wambugu kuma Gatanga. I'm a national hero. Rĩrĩa mũra celebrate national heroes, I'm one of them. Wakeri nĩ ndakena nĩ gũcagũra Elisia Jose na Karango. Thank you for choosing this place. I serve in the board ya Elisia na rĩrĩa ndĩgire nĩ mũroka gũkũ nĩguo na niĩ njuke ndĩmũsupport. Gacathi nĩ mũrata wakwa na hihi akĩheana ndetori tondũ tũgĩkora hakuhĩ hakuhĩ nĩ ngũmwĩra harĩa tũhotete gũgĩkinya nake. Karibuni this place. It's a nice place. Ukagai ni kwega na inyuĩ mwenda gũshoot videos ukae gũkũ ni kwega. Thank you. Wow. Thank you so much. Na mbeca icio cia Emmanuel wega ni confirm rorie na gũkũ nĩ wega ni confirm mbeca cia ndama coka thimũ-inĩ ya Karango wa Muraya 30,000 utiuge arathimwo ndama. May God bless you. Henake mũndũ ũngĩ wĩtagwo na begwire arata kwa my friend nigetha unjire gũceraga na hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Prophet Kanyari. Prophet Kanyari etagwo Mr. Victor nake nĩ andũmĩra 10,000 o thimũ-inĩ yao
10,000 cia Kanyari cia thimũ-inĩ yakwa, 10,000 cia Mũigai cia thimũ-inĩ yakwa, 15,000 nĩ ndatũmĩrwo nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo John wa Phone Praise. Ona tũtambĩtie rũgano rwaku already, Ngai nĩambirie gũtema kĩ? Njĩra. John wa Phone Praise nake nĩandũmĩra thimũ-inĩ yakwa 15,000, mũndũ ũgwĩtwo Ndama 30,000, hena mũndũ ũngĩ wandũmĩra 5,000 nĩ MCA wa kũrĩa gwĩtagwo Radimawe, etagwo Mr. Maina. Radimawe ĩ kũrĩa hakuhĩ industrial area. Wodio ya Radimawe MCA wa kũu etagwo Maina, nake nĩandũmĩra ciringi 5,000. Ndĩrũkuona arata akwa nĩega. Mũtiuge marathimũ. Thank you so much. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũmwo thimũ-inĩ yakwa Gacathi kĩage gũkinya thimũ-inĩ yaku, tondũ nĩngwenda kwĩhokeka mũno, tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ ehokeke nĩgetha rũciũ ũgeka atĩa? Ũkehokerwo. God bless you. Atũma thimũ-inĩ rĩkũ? Nake nona Lucing'ang'a nona kuonwo nani. No atũmĩrwo ngiri. Nake Lucy Wang'ang'a nake nĩatũma 2,000 thimũ-inĩ ya Commander. Tũrathiĩ na mbere na introduction. Thank you mũno. Karibu sana chairman Mr. Ben Githae. Rũgama ũgeithia andũ aya briefly tũthiĩte ũguo nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ ũrĩa ũtũrehire ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Inyuĩ mwĩ mũciĩ na inyuĩ mwĩ haha Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Ben Githae. Ndĩ mũrata mũno wa Gacathi na Jose nĩekũhũrĩire na mũndũ ũgwĩtwo Karangũ, ndamera ndĩ kũndũ kũraihu gwĩtagwo Mũgoiri. He mũrata wakwa nake ũkuithĩtie mũciari ndamba gũteng'era kũmũtangĩra, no nĩ tondũ wa gĩtĩo gitũ na Gacathi ndauga ndeng'ere ona ndĩrĩ o mũcerere. Mũndũ ũgwĩtwo Gacathi nĩ mũrata tondũ nĩ mũĩ niĩ ndanakoragwo nĩ tũmathĩna gatagatĩ-inĩ ka mathĩna, mũndũ ũrĩa o gathĩna kangĩngora ũhũragĩra thimũ kũmenya hana atĩa, wa mbere akoragwo e Gacathi. Koguo rĩu nani ingĩaga gwĩtĩka mbu ĩno nĩ ingĩakorwo ndĩmumĩte kĩhoto gĩake, tondũ nake nĩonanagia nĩ mwĩhokeku harĩ niĩ. Ngai amũrathime. Nĩ ndatũmwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo wa Mũita na 5,000, na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Joyce Mũtũri na 5,000, na nĩngũgĩcikinyia. Thank you. Nduge chairman arathimwo. Amen. Ndoka na haha nĩgetha tũhũthie wĩra. Karabu mũnene wako. Thank you so much. Abogeithia andũ nyoko. Ũkĩ watuka. Mũrega. Mũrega rĩngĩ. Na mũgakĩgeithĩka andũ a Ngai. Wageithĩka. Nĩtũ nyoko ya Njeri. Rode mũgeithie. Thank you. Na nũgoka kũnyitĩrĩra ũũ? Gacathi. Thank you. Senator ũyũ nĩ senator witũ twendete. Franjo wa Mama Gĩtaũ. Mũgeithie nyothe mũrĩega. Tagwo Franjo wa Mama Gĩtaũ. Ndoka gũkũ ndĩ ta shabiki wa Gacathi wa Thuo mũnene mũno. Akĩkena mũno. Tũrũgame nake iothe. Asante. Thank you. Ũkũ kuma na rũgĩko rwerũ. Mũrĩega. Hamari kwĩgitagwo nĩ Kita Wanjirũ. Niĩ Gacathi ndĩmũĩ from nyĩmbo ciake. Nĩnguonete story yake live ya Karangũ. Tũcoka twacemania na Franja njĩra nĩaroka ndauga na niĩ nĩngũka tũmũnyitĩrĩre. Aware Brad. Aware Brad. Mũrĩega. Mũrĩega. Njĩtagwo MC Kamũgwaro kaingĩ mega kũrĩ katikati na Gacathi wa Thuo nĩorathimĩte nake thabarĩ mũno. Nginya Adidas ya mũico wekire na niĩ. Njĩtĩte ngamatha ndoĩ nĩ arĩ kĩũndũ kĩu na ndaigua ũguo na nĩngũhũrĩre thimũ ndakora no nginya ndĩkinya ndona Karangũ apost-rĩ ndauga no nginya ndĩkinya. Nĩguo mũrathime na Gacathi ndũgakue ũcio nĩ wega kũrĩ ũmũthĩ. Thank you so much. Mũrĩega. Njĩtagwo Nick wĩ Gacathi no Kebura posho nimekutoka na vitu. Yule ni mundu waruka vitu. Awore ko haro ko hayo. Ndiyo Gacathi. No njĩrirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Paũlũ kwa brother band njĩra njũke amakorwo ndĩrĩ mwini njũke tũmũrehe. Niĩ rĩu ndekire Paũlũ wa ndũma-inĩ.
Uyu nake no mwene kambuni etagwo Nikma. Nikma Furniture. Gwiciria atiriri andu a Ngai. Tuhonokie ihinda. Tuhonokie ki? Ihinda tondu wa time. Ndenda kwambiriria haha he Nikma. Tondu rĩu yothe nĩ marĩtie. Tiga Senator Kogi na nĩ our chief guest ũtukũ wa ũmũthĩ. Mũtimũhũrĩre rũhĩ. No. Mũtingĩthakana atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgata hĩndĩ ĩrĩa Ngai ambararĩtie ũmwe witũ. Tondu tugaga nĩ kaba Ngai ũngĩrathima kĩ? Chief guest witũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ one and only Senator in making, Investor Kogi. Kuma kũrĩa Mũndoro Gatũndũ South. Na mũndũ ũyũ wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkĩra na igũrũ. Ũthiĩ ũikare o hau harĩa hekoma. Usipo. Thank you so much. Chairman ndiũikarie ũrĩa harĩa. Ndũkamake Junior nĩ mũthambio. It happens. Ndĩrenda rĩu ikũra ithi. Nĩ biri yekĩrwo ndĩrona Anonyo tũrarugĩrwo. Ndĩrenda kwambĩrĩria haha tũkinyĩte. Mũnjĩtĩkĩrie Gacathi ona tũtoĩ. Tugire mũthĩ tũrenda andũ 3,000. 3,000 strong. Nĩ Gacathi harĩa. Nĩwe yo. Amenegereri. Turenda andũ 3,000, 3,000 strong arĩa mekũrũgama na Gacathi na kuma 1,000 okĩra mũndũ ena kĩ. Tũtirĩ kĩndũ tũrarega tũkinyie mbeca icio. Ndĩrenda ndĩmũhe namba ĩyo nĩgetha na mũndũ 564 he baba na tamaka nĩ mũratũma Ngai tamakai Ngai aromũrathima nginya hena mũndũ ũratũma ciringi 3. May God bless you. Amen. Ndĩrona arata still no mũratũma. Ona hena mũrata ũngĩ wako haha ndona anjikĩria 10,000. Na niĩ mũndũ wothe ũkũndũmĩra mbeca ũtukũ wa ũmũthĩ. Tondũ tũtiuma thirĩ. Nguga nĩ ciaku. O cioka niĩ ndiugaga nĩ ciaku. Nĩ cia Gacathi. Ndĩrenda kũmũhe namba. Takia ngeno nĩ ũkũruta password. Ndĩrenda rĩu nyambe njoe mbeca ici. Wambere kũroka. Thank you. Tũkwambĩrĩria haha he Nikma. Rũgama na igũrũ. Kĩrĩa wagoka gũsupport Gacathi nakĩo. Nengera my friend. Ena ici igĩrĩ. Mũndũ wa Ngai kinya kambuni yaku nene. Nini. Na kuma kwa Nikma Furniture, oya namba. Ya 0727. No mwĩkĩre ndoka harĩ we no kĩrĩa. 0727 564 752. 52. No. 0727. Peter Duo. Wow, tajikiriria. Nikma Furniture. Ni atohe 10,000. Muhurire wewe. God bless you. Na mũgakĩhũra rũhĩ andũ a Ngai. Namba nĩ 0727 564 752. Kuma kwe MC kama uwaro Ngai 3,000. Ngai arathimwo. Bobo. Haya, Karade brother. 07 yani kuaga imana jugile na beno 0727 564 752. Na wameanza kukohoa sahi. Wow, kama waro Ngai MC 3,000. Mundu wetu fraje wa mama Gitau 3,000. Mutuke maradimo. Ndio ndo munene. Thank you. Bro. Wow, my brother haha nĩ mũrata waku na Kenya tuhe 3,000. Ugayo nake arathimo. Ndio tunasiadi. 0727 Ona mũrata witu. Tugire brother ndo ngirie mwe. Agiri kana andũ erĩ makauta 5,5.
Tuhithia andũ 3,000 maya Ngai wone mbeca ici kĩigana tũgĩthiĩ rũgano-inĩ tũkorwo twĩna kĩndũ tangible ĩtiguo 0727564752 Jonato egwa hiki makiuga Ngai kumbe gĩkoragwo kĩ handsome nĩ balance ndĩrarora nĩndetĩkia kwa inoro kwĩna mbia na Jonato nĩ atũhe 5,000 mũtikĩmũhũrĩre karũhĩ kega Bobo wa Chapo 2,000 icio nĩ Chapo cigana mũndũ ũcio akũnengera kana kũmere na mbere araruta rĩtwa rĩrĩkũ Peter Duo kanisina kone gatũhe 2,000 thank you so much 0727 564 752 tutana bagũthiĩ nĩ tũrĩtambũra nginya arĩa othe marĩruta online no twamba 0727 564 752 sisi ni sisi nake nĩ atũhe 2,000 mũtiuge rathimũ thank you nyoko ya Njeri wona John Dongo hau umenya ni cigana 3,000 Mr John Dongo nĩ nyoko sisi ni sisi 2,000 Alsi wareke cimenene tuwanegena Alsi nake nĩ atũhe 5,000 anegena nigetha nga confirm thimũ-inĩ ndĩrenda muone senator witũ ũrĩa andũ marerutĩra ndĩrenda muone our chief guest wow mũtũgĩtũrĩte gwa pool na onake nĩ atũhe 1,000 mũtimũhũrĩre rũhĩ wega director Mwangi Tang wa rũrĩmĩ nake nĩ atũhe 2,000 thank you so much ndĩroka hau arĩ we wa mwĩta wenu wetagwo Mato wa Royal Media nake nĩ atũhe 2,000 thank you so much no ũyũ nake nĩ mũinĩro waina rwĩmbo rwega mũno thaa ici auga nĩ tũririkanĩtwo rĩu akoragia handũ-inĩ hake na nyoko already nĩ aririkane 0727 564 752 0727 564 752 nĩũgwĩtĩkia ũyũ rĩ etagwo Recho nĩmĩetereire gũkĩra ũrĩa mũrangĩri etagĩrĩra gũkĩa message wow Recho wa Ndũng'ũ ũine biũ mũndũ ũgũthũire atatĩraigua kwenye ũranyita microphone ũkauga nyamũ ĩyo okay rĩu ongerera mangi na nĩ marĩ Recho witũ nĩ atũhe ciringi 1,000 na ĩngĩ ciringi 5,000 mũtiuge rathimũ wow MCA wa Gĩtonthua haha Tatu City nake nĩ atũmĩra Jonato you see when you are not drunk people are trusting you nake nĩ atũmĩra Jonato ciringi 5,000 Gacathiĩ you are rising na hĩndĩ ĩyo andũ matirĩ marĩka rũgano rwaku na imagine twamera relax now onake nĩ DJ wa Royal Media Ni a pledge. akarutona kila moral support and then when DJ smiles na ado moral support mumenye hena 3,000 mutiugia rathimũ thank you Francis Kuirure wa Francis wa Kuku Francis wa Kuku nake nĩ ndona ciake ciringi 3,000
Imagine. Uratiga ici nĩ. Sisi kwa nini? Kirehe tu mami. Uyu reke gikuiri uyu ndidakaga na ati. Uyu ndagwo koi. Kei. Dauti wa dio. Na cigana? Nĩ magai akũrathi. Ĩyo ti thuti ngima. Wahe gacathi na tithiri. God bless you. Na kia Daudi wa Chris wa DLC nĩ aheana 3000. Ugai arathimo. Arathimo. Na kuma kũrĩ koi kei. Rwa mbere. Taigua maũi. Ici nĩ cia tũgatike. Ehe nĩ kũkwĩra nĩ cia. Ehe mami. Atirĩ bata wa kũgaya. Reka wone ũrĩa Ngai ekaga. Rũgama na igũrũ kũike. Nĩ kuongerera. Tondũ weka wega. Nĩndĩroka hau haku hakuongerera. Tondũ weka wega nĩwe weka atĩa? Rwĩmbo rwake rwa mbere rwa koithi arĩhĩirwo nĩ Gacabi. We teithagia andũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya tondũ ndũramenya nũ ũrateithia. Ũmũthĩ mũndũ ũcio warĩhĩire rwĩmbo atũma 10,000 thimũ-inĩ na akũnengera 10,000 cash. Tũngiuga koi nĩ aheana 20,000 nĩ twaheanania. Na ithe ndaheana 20,000. Our chief guest. Our chief guest, Senator Kogi Investor wa Kiambu County. Senator in making. Niwe gomenye. Koi vitu ne hena 20,000. Utinga radimo. Thank you so much. Our treasurer. Nitaishi. Negera ole hau. Negera faulu check. Thank you so much. Wewe mwenye kila isho no kiwa kahinda haha turakira. Ono iwe kahinda haha ndungikira haha. Thank you so much. Nake no kira ida. Ndagũta ikũmi. Inya tiginyi wa. Ndĩrona thimũ-inĩ. Ona tatizo. Bana sini tutarenda wone. Ino. One pita tu. Igala tu. One pita tu. Nigo kago shele thimũ ina thina. Nĩnginyu already. For the matter of fact, Francis Waku nĩ atũhe 10,000. Tugia radhimu. Tito tugiete wewe. Yes. Mũndũ ndagakuone thĩna wake. Ũyũ nake ugaga kaba biacara nake makara ndũngĩmacina ũngĩ. Etagwo Jose Katumbide. Cigana baba? Ndaruta 2,000 na he mũrata wakwa kuma Kĩrogoya wĩtagwo Sam wa mbarĩ ya Askari Muiru andũmĩra 1,000 wone 3,000 ciothe. Nĩ tũkũrĩ na wageria. Mwanake Shaini. Noe biũ. Arataja nake matirĩ na itherũ. Tondũ harĩ ningĩ mũndũ ũngĩ wa muona atarĩ mũrĩu. Auga mwanake ũcio hĩndĩ ĩrĩa atanyuĩte nĩ promising. Andũ maingĩ 2,000. Ndĩrĩ kuona na watu mwe Peter Nduo. Na nĩma Jose Katumbide na Kenya tũhe 3,000. Ũyũ nĩ ũrarĩ victim. Rĩu nĩ victor. Na rĩu nĩ victor. It is from victim to victor. Etagwo Helen Abogeithia. Mwathani agocwo. Amen. Mũrĩega. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka kũrũgama nake. Nĩ ndaigua gatagatĩ gaitũ nĩ andũ aingĩ mũno magereire no matiahotire kwaria. Niĩ nĩ ndaririe na nĩ ndagatũngire no mũico nĩ ndonire arata ta inyuĩ ũguo mwarũgama na arata ta inyuĩ ona mũtiaragia ona mwĩkaga tu na ciĩko koguo Ngai amũrathime tondũ na nĩ ndonire ũnyitanĩri wanyu na nĩ thengiũ mũno korwo Gacathi aririe arabu ithuothe twatheka twakira nyũmba angĩrakua nĩ stress no nĩ ũndũ wanyu gũka-rĩ Ngai wa muoya mũrathime na nĩ harĩ othe onani manjũkire tondũ amwe ndĩramona oro haha Ngai aromũrathima na mũtikanage na warĩa mwaragia ũru Ngai tũkamũhoera mũtikae ũgacemanie na ruo ta rũrũ tondũ ti mũndũ wendaga
nĩ gwĩkora ekoraga na ti atĩ tũtirĩ erutĩri wĩra githĩ tũrĩ erutĩri wĩra ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ tũhacoraga na mĩena yothe ĩrĩa ĩragocithia Ngai no atĩrĩrĩ ũgekora maũndũ mahitaji nĩ maingĩhire gũkĩra mbeca iria ciĩ mũhuko koguo no Ngai agatũkĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũraika witũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai ahũthagĩra andũ onawe wĩ social media thengiũ mũno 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 nĩ ciringi ciaku 5 ciringi ciaku 20 may God bless you na we ũrona mũrata waku haha rĩ tondũ arĩ othe me haha nĩ igweta o mũndũ in their own capacity tuikĩrie kĩndũ na nĩ tũgũkĩamũkĩra na tũgĩtũmĩre mũrata witũ Gacathi Wathuo niĩ ciakwa rĩrĩa nyonire nĩ nyambire ndamũikĩria o hĩndĩ ĩyo ona ndauma Karatina kwĩ mami thaa ici ndamwĩra niĩ ndĩroka oro rĩu tondũ ndona kwĩna mũcemanio na Ngai nĩ mwega nĩ ndakinya ndĩ thayũ nĩ ũkĩoĩ atumia ithuĩ tũtwaraga ngari kahora no nĩ ndagĩkinya oro wega niĩ nĩ ndũmirwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Bibi Karis na ndoma na 2,000 na nĩ ndomire ciakwa nĩ cionire ciakwa koguo Ngai aromũrathima na asante sana ona ndũkamake gũtirĩ gĩconoko wĩna kĩo ũkuma haha na ũhotani na rwĩmbo rwerũ yes nĩ ũndũ wa Ngai thank you so much Helen witũ Ngai arokũrathima mũno amen ũiguĩte he mũndũ ũiguĩte ũira wa mũndũ ũtoretie ona nĩ ũgĩaga na hinya kana tiguo ndĩrenda na gĩtĩo gĩkĩ tũnengere Jose Taishi na ngatũnengere Mũrega o rĩngĩ mũrega o rĩngĩ nina ndingetwo Jose Gatutura na ona nĩ njũkĩte kũgerera Gacathi Wathuo mũini witũ twendete ithuĩ na ndĩna arata akwa mandũmire hena mũndũ gwĩtwo Kamau Rafiki ũcio akoragwo Njeremani ndũmire 3,000 no njĩre ciandĩke handũ nĩgetha menye tatũ ĩrĩa ndĩratũmĩra Gacathi mũndũ gwĩtwo Kamau Rafiki wandĩke rĩu nĩ mwena ũrĩa wa Jose 3,000 wore irohe kuna mũndũ gwĩtwo John Kafiro ũrĩa wa Dabi ndũmĩra 5,000 na ndĩna mũthuri gwĩtwo Kĩongera akoragwo kũrĩa Olkarau ekĩrabu gĩtagwo Express nĩ ndũmĩra 10,000 na ndĩna mũndũ gwĩtwo Karanja wa Komfi na Kaskari ũcio nake nĩ ndũmĩra 3,000 ndĩna mũrata ũngĩ wakwa gwĩtwo Dennis aya nĩ jeshi ya Naikuru Agĩkũyũ Festival watu twakorwo Saturday ũcio nao kĩrĩ manjikirie 5,000 na ndĩna mũrata ũngĩ mũno nĩ mũrata witũ na nĩ mũrata wakwa na nĩ mũrata wanyu mũndũ gwĩtwo Wanjanyarari nĩkia 50 ũcio ũngĩ wa Wanjanyarari 50,000 thank you ndikĩria thimũ-inĩ gwĩkĩria na rĩu ciakwa nĩ 50,000 onani no tũgũthiĩ na mbere na kuongerera ona mũthenya wa rũciũ no tũgũthiĩ na mbere no tũkuongerera aya wanyitire ĩ ũteithĩtio nĩ mũndũ wa ũteithĩtio nĩ mũndũ wa Equity nĩgetha ũtwĩre mathabu maya ma mũndũ ũgwĩtwo Jose Gatutura nĩgetha wone atĩrĩrĩ Gacathi you are not alone Rurariki 29,000 Igana 110 120 129 okay koguo mbeca iria gwĩkĩria Gacathi nĩ 129 Jose Gatutura nĩ aruta ciringi 130 130,000 na mamutingiuga rathimo thank you so much thank you na mũndũ ũyũ wa Ngai rĩrĩa onire ũhoro ũcio ahũrĩire thimũ njĩra Karangũ tũtikũrarĩria reke rũciũ tũgathiĩ na kĩndũ kũndũ kũu nĩgetha onao maigue atĩrĩrĩ kwĩna arata mangĩrũgama handũ-inĩ ha mũndũ may God bless you 130,000 Ngai arokũrathima mũno wow unaye Wawerũ wa Nyambura wa Inoro njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura ũtũtũmĩre kĩndũ githĩ ndarerorera reka tũkiuga rĩu nĩ twakinya kwĩ financial rĩu rĩ niĩ Gacathi Wathuo ndatikũmũthikĩria tene mũno na he sister yakwa nĩ ndirikanaga ndarĩ mũnini nĩ magiana na mũthuri na harĩ rwĩmbo rwĩtagwo rũrĩa rwa Karori nĩ ndaiguaga kĩrũina mũno na ngĩkĩrwenda mũno no rĩu rĩ kwenda kwaria kaũndũ kanini
Gacathi wathiĩ no kwaria rĩ niĩ ndutaga wĩra bengi one of the monthly schedule na no nyende ũthiĩ hau ũgungu he kĩndũ twĩtaga NPL nĩ wathikĩrĩria ũthiĩ gwa ChatGPT ũgũe kĩndũ twĩtaga NPL ugaga atĩrĩrĩ non performing loan rĩ 17%. Nĩ kũmaanisha Akenya arĩa mena mathirĩ maingĩ mũno Akenya na marenda gũtahwo na ingĩ mũno so economy he ũrĩa hiana so mũtigataga gatwathiĩ nĩ kwarĩrĩtie 17% ya marũri marĩa makombetwo bengi matirarĩhwo so NPL is 17%. Na kaũndũ kangĩ mũno nete TV nĩ bado gũkĩrwo CBK nĩ ĩrongereire kĩndũ twĩtaga core capital kuma bilioni 1 nginya bilioni 10. Thirikari nĩ ĩrorete ĩkarora mĩaka 10 ĩgũka andũ nĩ mathirĩ andũ nĩ mekombe mathirĩ-inĩ mũno mĩaka 10 ĩgũka ũngĩthira core capital was increased from 1 billion to 10 billion. Nĩ mathikĩrĩria rĩu mũmenye ti kwega no ngorwo mũthĩ Gacathi rũciũ nĩ ũmũthĩ ndona rogora rwa Gacathi oria mũrata wakwa waniki mabane njĩra mũnene tũthiĩ ndauma hau ndahũrĩra mũrata wakwa wĩtagwo Martin etagwo Martin wa Magitex niĩ ndokire na andũ aya Erikima na Maju nĩ atũhe 10 na niĩ ndikĩrĩ haha niĩ na niĩ ndĩ ta Maju nĩ andomĩire 5,000 na nĩ yũgĩre ciakwa igĩrĩ ciũke 7,000 nĩguo yũgĩretie baba thimũ yakwa nĩ wena nĩ ngũtũma nĩ wakanĩranagia nĩ ngũtũma no na muona angĩaria ndikona ũru ndambire gũka kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ tũsapoti Gacathi na Gacathi kwĩre ũngĩthiĩ bengi ũrore ibuku rĩa bengi wena harĩa andũ mena mathĩna ũguo marakua na wayona no ũrĩhĩke he gĩtonga njũĩ kĩna thirĩ wa milioni 80 milioni cigana 80 ũyũ waku nĩ mũnini ũyũ nĩ ũkũrĩhĩka Amakai atwakaine tuthiĩte wega na ndĩrenda kũmwĩra nĩ tũrathiĩ kĩ wega ũndũ ta rĩu ũngĩka ithabu wa kĩrĩa ndĩ nakĩo haha thimũ-inĩ na kĩrĩa Jose nakĩo harĩa na ici no twambe tuge atĩ 10% ya milioni 3 10% ya milioni cigana icio githĩ ti ngiri 300 so far no tuge cirĩ metha-inĩ ĩrĩkũ kana ũcio ti Ngai ũrathaka na 300 he handũ Gacathi ahũrĩire thinacara rĩ ũmũthĩ anjĩra niĩ harĩa ndĩ na ũngĩona mũndũ ũkumĩte gwake ta nĩ akaingĩra mũkawa wa Golden Palm thinacara Odo nake mũrandũragia kũmwĩrĩte wakĩria mwe ũtakinyĩte wabici andũ acio tũmarekererie mathiĩ Mwathani ndakanareke mũndũ akinyie stage ũndũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mr. James Ketumbo. Yes. How are you everyone? Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Reverend Sir na ndĩ mũrata wa Gacathi. Na mũtugo wa Ngai nĩ gwĩka wega. Na mũtugo wa mũndũ wa Ngai nĩ gwĩka wega. Na Ngai ndarĩ anegena nĩ gũtũteithia o mũthenya. Ndarĩ anegena. God has never complained. Atũteithagia o hĩndĩ, atũraga o hĩndĩ, aroaga mbara citũ o hĩndĩ, na kũmũtũkia nĩ gwĩka wega. Na nĩguo ndũkanoge, mũthwaĩri ugaga tenda wema, nenda zako, tũkire gwĩka wega twĩthiĩre. Na ndikwenda kuga rũciũ nĩ niĩ, no ũhoro wa ma nĩ atĩ mũndũ wĩna nyama na thakame nĩ athiaga hatĩka-inĩ. Ũguo Gacathi athiĩte hatĩka-inĩ ta mũndũ tũkũmũhatũra nake rũciũ Ngai amũteithia hatũre mũndũ ũngĩ. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno. Thimũ yakwa ĩ harĩa karango na ĩna 10,000 cia Gacathi. Na nĩ ngwarĩtie na atongoria maigana na arĩ marĩ thirikari-inĩ. Ndĩreciria nĩ ngwamba kũrenga ngĩambe na niĩ ngĩrandũre. Ĩkana atĩa athuri thai mũrathimwo mũno. Ndĩreciria nĩ ngũrenga njarie na andũ mangĩteithĩrĩria kĩ. Thank you. Ngai akũrathime. Asante sana. Karora harĩa ndakorwo ndarĩria mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura ndamwona tu haha nĩ arerorera na ehoka Jonato wĩgũrire we batarĩ ũcenjie nguo andũ othe makwĩhoke na rĩu nĩ atũma ciringi ngiri cigana 5 mũtiuge onake arathimwo kĩrĩa thimũ-inĩ ĩno. Hena mũrata ũngĩ wakwa by the way, mũrata ũmwe wakwa mũno wĩtagwo Mr. Lawrence Dishu. Nĩ mũrata wakwa na nĩ ndĩgũtwara kajoint gake arahingũrire harĩa etagwo Mashku. Kajoint? Kajoint. Ũcio nĩ mũgũnda wauga joint. Nĩ ndĩgũtwara hau o harĩa ũrĩ ikũrũkĩro-inĩ rĩa Mushroom rĩ hau. Na thimũ-inĩ yaku ũngĩrora haha hena mũndũ wĩtagwo Lawrence Dishu nĩ aikia ciringi ngiri 10. Reke ndĩmwĩre mũno nĩ mwĩngĩru muonire-inĩ ngauga ndigũkua ngoro nĩ menyaga ndĩ na arata. Ingĩta nĩ tondũ wa mũndũ na meke atĩa maumĩre. Githĩ ndũkuona mũndũ andũ acio nĩ maranjĩka wega. Arata kũmũtikana ngũithie.
Oro dole manu moga niere tu na ne demoi. No ale ma ya abesa ne ke. Eti boy. Thank you so much. Kijana mmoja kwa kiuga ate. Mheshimiwa nominated MCA wa Kuria Muranga etagwo Honorable Sharin Wabui. Aikia thimo ine ya Jose na thimo ya Jose twilani nikyo bese gitokite ha. Na neongerera 2000 Moses Warega nake Moses Warega neongerera 5,000 koguo thimu ine ya Jose tha ici twina 137 136 na mundu gwitwo Junior of Githogoro uyu murikithia haha Junior wa Githogoro nake ni atuhe ciringi 4,000 mutikiuga rathimu aratakwo ni ndirona turi andu 10,000 10 point aria maratwirore sister yakwa ni ahe turi akiri o sister yaku ekira thimu ine yaku ekira thimu ine ne gwikerio sawa kemeiki haha ngai amurathime sister yo yaku kore mwiritu andumira 1,500 kaigwa mwiritu ngiwehoka here ni ario haha nake atuma 1,500 na tondona turi andu 10,000 ithuĩ turauga atiriri andu a Ngai utuku wa muthe tukire gwethera Jose andu 3,000 Sagana na kana murani. Ndona nyona mwerai. Dokira kwa tharao. Gacathi andu ngiricikana ithatu. Andu mangi muhe ngiri muthurio eherero ni gicono. Angikorwo wi hau mana ni uraigua ngoro-ini yaku ni ukwenda gu support Gacathi. Okiria wina ki. Namba-ini yake ya 0727 564 752. Tuma tuna Ngai witu ni egukurathima. Ona hari ungi ndona thimu-ini yakwa itabakara ata akore mwene ni mumakaria owetagwo Mr. Eliud Mwangi ya dorole taroro ngandumira ona tiki ne hede cia kinya girishigana hari muratoke wakwa wetagwo Eliud Mwangi nake ni andumira 10,000 kaima mutubi ona natakwa marathimu nito turathire haya funde kieyo Ngai akurathime igurire no Moro ni hokirwo. Okay, it is your time to shine. Yes, my time to shine. Wow, masaria wao, etagwo masaria wao. Tiwa tokea ekago. Kumukura watokea Lads Limited na kenya ne hokera Jonato. Ciringi ngiricigana? Danato. Thank you. Urira ginya mwecimu wa Ndindi Nyoro by the way. Na hari andu mekunyororitie muno makanjuria kai Kidiki katangituma kaima no hihi ona Kidiki handu ari. Kana Moses. Kana mwecimu wa Moses Kuri. Kana mundu tu. Ithuĩ nĩ tũrageria kũmetha na team na wabici ya deputy president Kidiki tũikĩrie kĩndũ mũndũ mwecimu Sabina nĩ mũrata witũ nĩ mũtũikĩrie kĩndũ mũndũ ũyũ witũ umĩre kana itiguo nĩgu thank you mwendia wa ngari kwa mwendia wa rũrĩrĩ nĩguo kĩtagwo sawa thank you so much. Ndona ngiri imwe ya mundu witagwo Rio Kariuki kuma kwa Rio Correction uria twendagĩria iratũ mũtigio nake arathimwo. Thank you Rio. Ojo wa Dubai nake ndaikia 5,000 nĩ tũkũmũtambũra arĩa thamũraikia thimũ-inĩ ĩno nĩ kũmũtambũra. Caroline wa Demethio nake nĩ atũma 2,000. Thank you so much. Karibu sana. Nikonyo ya rugama hau ni aratumirwo muno. Oka. Nikonyo ya kanyu mathu. Kamera-inĩ. Thank you so much. Karibu sana leke nikaribishe mheshimiwa wa Subukia etagwo Garoia Junior. Oh, wow. Oh, thank you. Mundu ucio wandumira 10,000 ni my boss. Ni mundu wira kuruta ha muthenya ongera ndora kuria China. Etagwo Mr. Gishoke wa kambuni etagwo Top Marine Logistics.
marutaga wira wa kuruta indo mirigo kuria China makamirehe guku na thimu-ini yakwa ni andumira 10,000 Mr. Gicoki ngai arokora thimo ile ndo kuona atakwa niega egi mami Murega Murega muno na niĩ njĩtagwo Irimũ wa Mũciri na ndĩ mwega ngwenda kũmĩrĩria Gacathi mbere ya anything else ngwĩre atĩ mbeca icio ũratahwo nĩcio ndĩrateire na hatikoretwo he hahũthũ gũte almost 3 million ni kitu rahisi kweli no kĩndũ kĩa mbere mũndũ ambaga gwĩka nĩ kũ accept because ũkorwo hĩndĩ itara accept it costed me my health ngakorwo ngĩrwara and I wasted a lot of time kwĩ piti gwĩthũra but cirorire when trying cinororo ũguo githĩ ti biacara ndĩigĩrĩire ragwa na githĩ tũtiramenya ũrĩa economy ĩhana and that is why ndĩrauga niĩ ndĩrendia ngari o tayarĩ nĩ ũguo umĩrire niĩ mbere ya njũkĩte gũtahwo DU yakwa rĩ mũtikĩngũrĩre ngari nĩ kaba kwĩyaria wona handũ ndĩrauga nĩ ndĩrendia ngari ni support tunyitanĩrĩre na nĩkĩo njiguire na nĩ ndĩrera andũ just let us be kind to one another let us not throw words cia kũhat mũndũ to gũtirĩ mũndũ ũgũaga gwake nyũmba ikarĩte thĩ ũkoragwo umĩte ũgĩthiĩ nja kũhang'a ũkahĩngwo ũkagwa githĩ tiguo so let us be kind to each other tutigaikie words cigũtũma andũ amwe mathiĩ thĩ na tuoyane igũrũ na nĩkĩo njũkire nĩkĩo niĩ njugĩrĩire nginya kũrĩa Facebook na ndera andũ we have to go because gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩkora situation-inĩ ta ĩno so for me nĩngũkĩkũbundithĩire mũthenya na thimũ yakwa ĩ live ndona 2.5 ndikwenda kũmĩgũithia nĩngũgũtũmĩra rĩngĩ ndakandi nĩngũgũkorera ingĩ igĩrĩ you need a tight hug a tight one by the way na mũtikanjanjage andũ na gũkũ nja ona mona mũndũ ategũka magongona sometimes nĩ mbara akoragwo akĩrũa nacio tũtekĩte atĩa andũ matoĩ so let us support each other githe ũngĩkĩnjikia kĩndũ manire wona menya Karangu haya ndagĩka ĩmwe tu nĩndatũmĩrwo mbeca nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gerard Mwangi former manager wa Homeland endagia kahũa nĩ andũmĩra ciringi 3,000 Wanjĩrĩri wa Kameme nĩ andũmĩra ciringi 2,000 nake mheshimiwa Dennis Itumbi kuma wabici ya mũnene wa bũrũri nĩ andũmĩra 50,000 Kenya shillings mheshimiwa Dennis Itumbi kuma wabici ya special programs kũrĩa State House kwa President William Ruto 50,000 Kenya shillings head of creatives anĩwe mũnene witũ thĩinĩ wa nĩwe mũnene wa creatives nĩwe ũratũbanga ũrĩa tũgũikara iheo-inĩ ici nĩgetha akene biũ ugatuta nduta ndoragwo ndĩ wayo hatarĩ kwĩyumĩria twĩna kogi asante mũndũ ũgwĩtwo Pius Pianist nake nĩ atũmĩra Jonato 1,000 na nĩ ĩhaha thimũ-inĩ ĩno already na kama hata wako wĩtagwo Mercy Maina warejit atwaraga indo kũrĩa mũrĩmo nĩ atũma ciringi 5,000 namba-inĩ ĩno ya Gacathi wa Ndũmũ Mercy Maina 5,000 thank you kairĩtu kainaga getagwo Joy Janet ona ko nĩ gatũma ciringi 5,000 gũtiuge karathimũ and I just love how andũ marasupport ĩtiguo ngai witũ aromũrathima tarora horo nĩ ihũrire thank you so much tutanakinya harĩ our chief guest Senator in making one and only Koge investor tutanakinya harĩ our chief guest nĩngwenda kũhe ũrĩa wa mũita amwita Ben Mwathani agocwo amen mbonyita ciakwa tondũ ikaci 5,000 nyita ici cege icio cia mamwita nĩ 5,000 hena Joyce Mũtũri 5,000 andika icio cia he mũirĩtu twarĩ ndũgũ ndĩ mwanake ngĩhũra
ona ndiarĩ mwanake biũ. I love your honesty. Ngĩhũrwo nĩ mami mũno tũnyitĩtwo twandĩkanĩire marũa, nake akĩhũrwo nĩ mamu wao atĩ tũgĩe mĩtugo mĩega. Nĩ mwarimũ etagwo Njeri wa Kĩranga, nĩ andũmĩra 2,000. Ũguo wendo wake ambĩrĩria ũmenyererwo nĩ tũgũgĩcoka. Mũthuri mũrata witũ na Sir James wa kũrĩa Eldoret wĩtagwo wa Rũtere wa Rũgongo, nĩ andũmĩra 3,000. Ciothe nĩ cigana? Wa Mũita 5,000, Joyce Mũtũri o 5,000, hena mũirĩtu twarĩ ndũgũ 2 na hena wa Rũtere kuma Eldoret 3,000. 15. Icio nĩcio ngũtũma. Ithuĩ ndũkũigua rĩu presence ya our chairman Ben Githai. O tũgĩthiaga ũguo na mbere ndatũmĩrwo 2,000 nĩ Neri wa mami. Wow. Ithuĩ ndũkũigua rĩu ena 22,000 minus 5 tondũ nĩ akĩruta ciringi 5,000 cash. Chairman Ben Githai. Kũrainio sawa tu transfer yao. Sawa. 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 Sorry ĩkũraihu. Good. Ĩkũraihu koguo no mwĩkĩre thimũ-inĩ ĩno. Yeah, thank you so much. Na he mũirĩtu wĩtagwo Eliza wa Narumoro no ici aranjĩra Ben ona niĩ nĩndatũma 1,000 he Gacathi wa Thuo. Thank you. Ngai amũrathime Eliza wa Narumoro. May God bless you. Haya, harĩa nĩ hanagenwo nĩ mũndũ gwĩtwo Joe na Mwangi na Franji. It is either mũkire kana mũume Karango. Thank you so much. Mũini wĩtagwo Recho Ngigi. Ũrĩa ũhikĩtio nĩ Ndiani Ndũng'ũ. Wa Mũkayo. Nĩ andũmĩra ciringi 2,000. Wow, thank you Rachel Ngigi. O Mũkayo nĩ rwĩmbo. Mũkayo nĩ rwĩmbo. Ngũgwitũ gata marakaya. Nĩ atũhe 2,000. Thank you so much. Rĩu kwetaka na gĩtĩo tũgeithio nĩ mheshimiwa wa Athubukia. Wow. Ndagĩka ĩmwe mheshimiwa twambe twarĩrio nĩ Joseph. Hena mbeca ingĩ ciongerereka haha. Hena mũndũ wetwo Joseph Kimani nĩ anjikĩria 2,000. Mũrĩ Irũhĩ. Hena ũngĩ wetwo Dev Keith Sacco, acio nao nĩ manjikĩria 2,000. Na ũraciongerera hau mũthuri. Hena ũngĩ wetwo Tabe Rose, ũcio nake nĩ aikia 3,000. Wakĩra icio. Hena ũngĩ wetwo Grace Wainaina nake nĩ ongerera 2,000. Rĩu ici nĩ iria ciĩ thimũ-inĩ yakwa. Na hena ũngĩ wetwo Dennis Daburi nake nĩ anjikĩria 5,000. Kaburi ũrĩa mũini. Asa to Daburi. Ngũgwĩte Kaburi. Daburi. Ũcio nake nĩ anjikĩria 5,000. Tara icio othe. Hena ũngĩ wetwo John Kamonyo. John Kamonyo. Ũcio nake rĩu hena marĩtwa magucanĩrio ndiramenya ũrĩa makĩĩtaga. Na hena ũngĩ wagĩtwĩkĩria 3,000 wetwo James Wairia from London. Wow. Koguo iwe ciwatũmĩrwo mbeca cigana? Uma na 136 mbere. Rĩa kĩrĩa ikwenda kũhingũrwo page athiĩ akĩandĩkaga. Wĩna idea by the way. Ciakwa nĩ rĩa kĩrĩa ikwenda rĩhingũrwo page. Cia mũico cokere. Alright. Nĩgetha rĩthiĩ rĩkĩandĩkagwo. Mũndũ gwĩtwo mena gĩkonyore. Yani si Daburi. Ndĩrenda muone. Dennis Daburi. Anini. Oye, Dennis Daburi. Andũ matikanegene. Nĩgetha tũiguithanie. Hena mũndũ wetwo Dennis Daburi 5,000. Hena ũngĩ wetwo John Kamonyo. Ũcio mbugĩte kĩrĩa icio atũma 500. Na hena ũngĩ wetwo Samuel Muya. Samuel Muya. Nake atũma 2,000. Koguo rĩu kuma haha. James ũrĩa. James atũmire 2,000. James arugama amuhane. Dennis ndetwekera. Arata Jose Ngai amũrathime. Tabe Rose nĩwekĩrire 3,000. James akawa warũiruka. Dem Keith nĩwekĩrire. Ngero to Joseph Kimani nĩwekĩrire. James Kimani nĩwekĩrire. Joseph nĩwekĩrire Kimani. Kĩenda piu he ũretwo James. Mũcitũkĩre kĩrĩa. James hatirĩ na James. James mũndũ wa mũico aretwo Samuel Muya. It's okay. It's okay. Koguo tara mbeca icio. Coka cigana? Tuma na 136 kuma kũrĩ Jose.
14 5 16,500. Haya. Plus ile ile. 136 plus 16 500. Tatarandia. Ukidomoka mtu aikuteke ole hapo. 136 plus 16. 136 146 152 500. Koguo ri thimu-ini ya Jose Sofa twina ngiri igana ria 52. Initially it was 129. Wamekira 130. Ni tuheririe mwe ne jeherie wamekira 130. ni ciokire ingi ithathatu ni ciokire mugwanja ndeherie mwe cioka ithathatu koguo 136 plus 16,500 koguo twina 152. Yune wa Mwangi na waru wa Gatarama ni atumira mari safi yo ngiri mundu ngiri etagwo koike etagwo koike etagwo riri etagwo waru wa Gatarama na Yune wa Mwangi. Thank you so much. Karango ndende turikie kwaria mutumia wa ukirija te mutumia wa muthuri wa reto ngigi ogwetwo Jiando onake ni atuma 2,000 huko family yo atoe 4,000. Thank you so much. Lecho and Gian shilingi ngiri nyanga ya barikiwe sana. May God bless you. Papa sini atuma ngiri igire ya TV atuma ngiri kadeta wa mulavi matatu mama Gladys mazingira mheshimiwa ngiri igire na flax ngiri tatu una flax correction ne na flax na atuma ngiri tatu Victor Kenodia ngiri igire na matano ure wa inoro thank you so much abeno no murato nyitirira muno kendo 11,000 na watu mahaha dashboard ni thimu ni ambire kuhanga nini no ni kuhanguka haya Karango o urugamite hau urungie utari kundu guthie kwa ihinda riri Gacathi, how do you feel? Iris Helen, we no we ukoragwo witikiritio guthatha ya mundu na haha it is well. Thank you so much. Right hand. Madam ogwetwo Joyce Kasingu ni andumira ciringi ngiri imwe. Wow, thank you. Muthikabu twendete muno kuma kuria JCM muthikabu ne cia hanga reke tuoye thimu ya mheshimiwa Moses Kuria o ndagika imwe utanauga icio cia muthikabu. Hero waziri o windega-ini baba witu magoi na ona reke gwikire loud speaker andu makoigue tuli ingi biu magoi ma taigua ma kuma kuri mheshimiwa kuma kuri baba witu ya ruriri mheshimiwa Moses Kuria ni agutuma 200,000. Wow, makofi tuge kai ya murathi no rathi modege wero kinya magoi ngai akurathime waziri kivoi Haya, asante. Ugomagira bira ndena cio. Thank you. From Compassionate Bishop Ben Kamau. Shiringi 50,000. Wow, kuma kuri Bishop thank you so much Bishop. Ngaruta wira mwana. Eyo ni Compassion. We Gacagi. Na muhuri witu wa bisha wetagwo Aflay. Ni kwesti cia no elia ninyaga. 1,000. Thank you. Ni gwete Joyce Kasingu. Ndiramenya no ni Joyce Kasingu. Andu Ngai ni murona utuko witu ni wa kirathimo. Amen. Kana ndĩreciria atiriri tondu namba ya Gacathi niyo iratumwo mbeca andu aria maratumirwo muno ta Konyore na Sir James nawe muhingurirwo ibuku ciandikwo cianyu mutiga transfer gwe Gacathi nietha mwarikia nietha mutikagirie ino egitumwo reke nyambe heane namba kuri andu aria mari online one agiteithio ndaithithio namba heane namba kuri andu aria mari online namba ya thimu ni 0727 564 752 tugire omuthi ni utuko wa gwetha 3,000 strong men and women aria mangirugama na mundu mauge ndugutahwo
muciĩ waku ndũgũthiĩ tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Amen. Na tondũ Ngai nĩ amũcagũrire ona inyuĩ Ngai aromũrĩhĩra mathirĩ manyu. Anĩrĩra namba aya nĩ maroria. 0727 Yes. 0727 564 752. 0727 564 752. Ndauga 0727 564 752. Nĩ njega pita through. Ngai gũtirĩ ndacitĩmbene ya gũikia mahoya marĩa theru, mahoyaga wĩ gũkũ thĩ, ti wĩra wa tũhũ ũrutaga. Na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie rĩu ndambe ndũgamie. Ũrũgamie kana thambe thome mbeca ingĩ? Mbeca nĩ cia bata. Nũrandĩka Sir James, ambĩrĩrie new page. Nũrandĩka Sir James. Sir James. Ungeka atiriri, kama kuna pen, kama kuna mtu kuna pen, uhe karatasi, tuandike cia Sir James, cia karatasi. Kana mwati. Sure. Hey, bairu. Konyere wewe Haya, thikĩrĩriai. Oye, mũtikanege nĩ andũ a Ngai. Wanja witũ. Harĩ Jeremia wa CTC Maĩ Mahiũ. Ubuntu. Nĩ atũma ciringi 5,000 na nĩ ciekĩrwo thimũ-inĩ yaku kaire wĩ. Mũndũ gwĩtwo Joseka tu. Haya, Inde Shoba Junior wa Ngai ndathimo ndangaria. Na Donato, icio nĩ njĩkĩre already cia Shoba Junior ciringi 5,000. Thank you. Haya, nake mũndũ gwĩtwo Duncan Kimani. Athondeka akorwo na kĩganda kĩa mũtu, athondekaga mũtu wĩtagwo Dishi Tam. Duncan nĩ atũhe 2,500. Mũrata wakwa na mũrata wa ũcio ndarahũrĩrwo rũĩ. Nĩ akĩhũrĩrwo mũrata wakwa na nĩ actually no nĩ chairman wa Brotherhood etagwo Victor Kanafiki wa Satima Page. Nake nĩ atũhe 5,000. Mũtimũhũrĩre rũĩ wega. Na ndĩreciria mbeca icio thimũ-inĩ yaku ũtarĩ ũrarora cia Satima, he mũndũ wahũrĩra haha ndũrĩ ũrarora, Regina wa Anga nĩwe. Nĩho njũkĩte. Ambata hau. Nĩho njũkĩte. Etagwo Regina wa Mũthende. Nĩwe ũcio. My sister. Amthendo. Gita. Nĩ atũhe ciringi 5,000 ekũrĩa Mambatha. Mũtiuge arathimwo. Etagwo Regina Macharia kana Regina wa nĩ ũkũrathimwo. Thank you so much. Rĩu bũkũ. Rock mattress. Na Wanyoike Eric MC kana Fanny. Nĩenda gũcoka mwena ũrĩa nĩgetha thimũ ĩcokie network tondũ nĩ hangire. Nĩgetha tũmenye ĩkinyĩtie mbeca cigana. Ndĩrenda rĩu na gĩtĩo mũnjĩtĩkĩrie njĩte mũhecimua wa kũrĩa harũ hena kanegene Katubide. Aca nĩ ngiri ndongererwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Estadeli. Na nĩ ndĩrenda Gacathi arore kĩndũ gĩtagwo John Kamita, mbeca ciaku itiroka na Ben Gĩthaĩ. Iroka na John Kamita. Mũtikĩũĩ nĩguo gĩtagwo marĩtwa maya manarĩtwo mboco-inĩ. Ndĩrauma Peter Thuo. Nĩndatũma John Kamita. Thikĩrĩriai andũ a Ngai. Ciongerereka nĩ ngũtũma. Thank you. Ũrĩa my brother aroiga o cioka tũgenda. Ona ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ Gacathi please nĩ restartire thimũ ĩno nĩ hangire ngwĩciria ĩtũmĩirwo mbeca nginya yacoka. Andũ nĩ marauga nĩ maratũma no ndirona cike move nĩkĩo nguga yambe na njokerie gĩtonga kĩa mũndũ gwĩtwo Gacathi. Mũthuri ũyũ nĩ arũgamĩte nake mũno. Na nowe mwene kambuni ĩtagwo Nexus Properties. Mũthuri ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahithĩrĩire njaga ya Gacathi na ihinda inene mũno na kwa ihinda tondũ gũtirĩ kĩndũ njugaga ũngĩona mũndũ ũrakũ embrace hĩndĩ ĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ agwĩra tiga kũmaka ona kwĩna moritũ
ukatuturute wira mundu ucio ni murata. May God bless you so much my brother. Thank you for support Gacathi na niguo kuhe ndagika ya kugeithania kwa ihinda riria andu ikae. Thank you so much. Chris. Okay. Katobe tuone pale kinyete no ali start. Sawa niko mweke. Ketu start thimu iyo nigetha tobe tuone hali pesa ciekete atia. Shikinyete. Ndenda riu mweke atiriri andu angai. Akone go consultana ri tu consultane kahora. Ondo tutima na machini nigetha tukaiguithania. Etigoi. Mutikite tikiri ndagika oro imwe tu mwashimu wako resbukia ogwitwo Garoya Junior tugeithie atugeithia tunagera mundu ucio uyu Junior ndamugeithia muriega tagwo Garoya Junior mwana tole ukihoreire kwa ihinda riri koguo ndiraria muno horero uguo ahoreire o kahora ha na ida wikinya kwaria akinya ndigakiaria. Thank you. Ito ni kuria thubukia kune kuo mucie na ndimutongoria thini itura ria thubukia na ina mucokeria katho nyingi muno ni ndo gwitikira kunyithira mundu gwitwo Jambere itu igwitwo Gacathi even watu online na sana Ngai amurathime na mwike wega Jose idea yaku ni njega muno urumwe witu ni hinya witu tungia kunyitana uguo tucito ni igutuhura na itwanike muno tondu cito cikenaga riria turainama andu itu tutikanetikire riri turainama tucito cigitukenera na ithu tukenerere kuinama ku ndamuthaitha mundu igwaru reke njigue kiukiuba karangu tondu ni turumagwo muno yukinuma tondu nyonaga njititwo ngui komando ona kihi ningena muno ni irumi icio na ngaigua wega muno no gutiri kindu kinduraga ta nyonete murata wakwa kana mundu njui akinjeta ngui kana kiuga ngome ino kiu ni kinyikagira ru ngaigua piu ndirakinya mucio no aya ngiwika njiando icio ro irumuruti wendeia ucio gitana ngoma ni njigua wega muno njuga ona no yo ngome iyo no mundu njui arumanite karango ni njigua ruo muno even ona ari ndikinoguo so ona inyue ugu mwanyitira Njamba ino muri arata twamwikira hinya na twamuhe rucio rwake muthie na mbere Ngai amurathime niguigetie 3,000 hau Gacathi na niguongerera 2,000 cikinya 5,000. Thank you. Ngai amurathime sana. Thank you. Twerekeire kuhe our chief guest Senator in making Koge investor nikuhe juu ndagikoro imwe tu ona hau nyonira ati network nikio ndehera ho njuke na hau ri ndeciria mundu wa ndumira mbeca karangu ri no cia guku aretwo Samuel Njeri ndeciria ni Maina K niwe niguo wanjacaga Maina K waha Maina K na tuli akanya makega ciringi 5,000 Ngai aromurathima na huru thank you ndirenda muone uria Ngai mwihokeku ati no turathie wega no andika mwena wa Sergeant na ndirenda gucoka riu nani thome mbeca iria cia mwena wakwa tondu nginya mundu gwitwo mundu wetagwo Jacqueline Mwaniki andumira ngiri mwena wakwa Bishop Mwangi Zakayo wa kanitha witu wa Priesthood Kamutini nake ni andumira 10,000 makofi hena mundu ungi wandumira 1,000 witagwo Mr. Peter Kamau hena ungi wandumira 500 witagwo John Buru na hena mundu ungi witagwo Amos Mwangi wandumira 2,000 Regina ni ngugite 5,000 na Wilson Kamau andumira 1,000 Miriano Wangeshi 1,000 Joy Janet 5,000 nisho ni ngugite okay fine tono ni nguyaga ciaku na Sergeant na sisi ni sisi maybe no shokere kubaha ile Janet na Goni Kurasi krasa pale haya nikuguthomera don't mind Reda Sergeant yes tutire turakinya herugano tutire turakinya he Gacathi na ni tuthiite wega andu Ngai amakahinde mwiri ndukana rume muthenya na ni kumwingata njau ciana cia Ngai na mwana comment tukuru mugutikari
irio mani ndingĩkĩmaka nĩ kũrumwo tondũ rĩu nĩ hata itarumĩtwo nĩ irio cia mũgendi. Thank you so much. Taigua mheshimiwa Mashigo wa harĩa maka Mashigo etagwo Makabira mheshimiwa aroka acio aikĩtie. There's no problem, but for recording purposes. Mheshimiwa Mashigo ya ngiri ithano. No worries. Do your job. Atina thĩna. Mheshimiwa Mashigo nĩ atũma ciringi ngiri ithano. Cio nĩ ũrĩa wa harĩa Makabira. Thank you so much. Nĩ tũtirathiĩ wega andũ a Ngai. Itegagio. Mũndũ wĩna kwa banka agaikara. Haya, rĩu ndĩrenda mũnjĩtĩkĩrie. Senator wĩna ihenya? No nene. Reke tu nyambe njoe cia mũndũ gwĩtwo kambuni ĩno itũ ya ĩtagwo na Nexus Properties. Njoke rĩu ngioe cia our chief guest. Okay, Morega. Amarita makwa mũranegena kana mũgũthiĩ harĩa nja bai mũthiĩ harĩa nja mwandĩke inyuĩ hau mũrango-inĩ hau he biribiri pesa ikiendaga inegeni. Thank you. Sorry, Bwana Karago. Ndĩ mũkenu gĩko kĩrĩa ũkoretwo wĩkĩte. Our chief guest, my friend Mr. Koge na mheshimiwa Subukia. Yorioka Kenu. Yes. Ni wakora mheshimiwa kutoka Nexus na nini. Ogwo sawa. Together na kiumire tumuhotani. Na kiuge nikio tuoka. Sorry, Mr. Karango. Tukomete opostete. No twakorwo tumana mĩcemanio kũrĩa Kenu ĩgĩ kambuni no nĩ twa make sure nĩ tũkũhota gũkinyĩra gũkũ. Ningĩ CEO wa kambuni ĩyo ya Nexus Charter already tarĩ na director haha. No mwĩtĩkĩre mũgeithie. Ni director tũgeithie. Mũndũ wothe ũgĩtarĩa hatĩka-inĩ Ngai agagũtũmanĩra o ta ũrĩa tũmanĩire ũmwe witũ. Mũndũ gwĩtwo Karangu mũrata ũngĩ ndamũgucia ndaigua ũkeo nake nĩgetha ikirĩria wa brother Gacagi agwĩtwo Pastor Levis. Ndamugeithia hwainĩ ũgũthiĩ wega. Mwathani agocwo. Amen. Toguo mwerũ njĩtagwo Pastor Levis South Africa. Yesu nĩ mwathani. Nĩ ngwenda kũmwĩra thank you very much nĩ tondũ mwĩkĩte. Especially nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuoya mũrigo wa brother ũrĩa na nĩ ma mũndũ ũrĩa mũthingu Ngai ndakamũtiga. Ona rĩrĩa agwĩte aiga nĩ gwĩkaga atĩa? Na rĩu rĩngĩ Ngai ndatete brother witũ. Ngai agetĩkĩra kũhutia ngoro cianyu, Ngai agetĩkĩra kũmwendithia ũhoro ũyũ na nĩgetha tũrũgame nake so wa brother twacemanie nake kwa Nexus na nĩ ikoragwo na kambuni ĩtagwo Nexcare Realtors Limited kũrĩa Keno na koguo rĩrĩa ũhoro ũcio ndawĩigua twaiga nĩ tũgũka tumĩte kũrĩa Keno na nĩgetha tũrũgame na our brother na Karango initiative ĩrĩa tũkĩte. We are really grateful. Ngai akũrathime na gwĩkia wega. Nĩ nyonire andũ aingĩ mũno mapostĩte ũhoro ũcio and I was very much encouraged kuona atĩ nĩ mũkĩtĩkĩrĩte kũrũgama na our brother. Ndaigua mwaro mũrathima na gwĩkia wega na gĩthiĩ na mbere nĩ gwĩkĩria our brother kĩndũ especially tondũ wa thamaki wa Ngai kũhonoka ti gũkĩga na kwenda Ngai ti kũũra. Kwenda Ngai ti gwĩka atĩa? Mũndũ wa Ngai thiĩ na mbere kũrũmia thĩinĩ wa hau ũrũmĩte no thiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Ngai ũyũ ndagũconorithagia. My sister Helen Haria, Mungu awabariki sana. Tuendelee kusimamia huu ufalme. Mungu ataendelea kujidhihirisha katika maisha yetu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Thank you mũno. Ũndũ ũngĩ wĩ mwega Sege nĩguo magĩrĩra mũno. Thank you. Na nĩngenete mũno Mr. Karango
na twakira andũ tũtambe na gũkũnyitĩra mũndũ ũrĩa witũ ona kambuni itũ ya mĩgũnda nĩ ĩkũnjitĩrĩire mũno Gacathi nĩ ũyũ ũguo na ũkĩmere mũndũ ndaconokaga nĩ gwĩtĩkia Ngai ũyũ no twĩkĩte ũũ Karangũ ugaga harĩa Ngai amũrutĩte ona he rwĩmbo-inĩ tena ndece no arĩtũinithia kamũrĩ gũkĩte atĩ nĩ tumaga handũ gĩgatũtwara handũ nĩkĩo tũkĩte take heart tũragwĩraga Mr. Gacathi take heart Ngai nĩokaga na nĩokĩte ũtukũ ũmũthĩ Mr. Karangũ nĩ tũkĩte maũndũ matiganĩte ta kambuni ya itũ nĩ tũkwenda gũikĩrĩria mũndũ ũyũ ũtagwo Gacathi gũikĩrĩria igũi na 50,000 cia kuma kwa kambuni ya Nexus Properties Ngai arotoma mũgũrĩrwo o inyuĩ na no mere tũnacoka kũrĩa Keno taũni kũrĩa ndũroria harĩa auge politician yuko cia kũrĩa mendagia ici nĩ njeni na kũrĩa Maturu 500 295 kũrĩa Keno cia 2 million cia 800 1.3 kũrĩa Makũyũ Mananja cia 500 kũrĩa Kĩrĩnyaga cia 550 nĩ bei affordable kwĩ mũndũ wothe ũkana kanyamũ kanini kaba gĩtũrĩkanĩre nacio na we nĩwe our brother ambassador. Wow, thank you. Mũndũ gwĩtwo Gacathi. Thank you nĩ kũmwethera na kambuni ĩyo. Thank you. Tarorai kambuni ĩyo ya Nexus na nĩ matũhe 50,000 Nĩ matibatie kũrwo marathimũ mũtikae mwako na igũrũ muge marathimũ marathimũ mũrũ wendia biũ ngirici 50 Ngai arocihũra marita na igana. Rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda tũrũgame na igũrũ inyuothe rũgamai macoke gũtheka nĩgetha ndĩkaonekete na gĩciria Andũ no acia mwaki wa kibudi matikana rũgamai na igũrũ ndagĩka ici rĩu nĩ ngwendaga na gĩtĩo kĩrĩa gĩatũma njuge tũrũgame ndagĩka o ĩmwe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ atĩkĩte initiative ya kuga Karangũ ũguo mũreka nĩ wega na koya thimũ yake agakũhũrĩra agakwĩra atĩrĩrĩ menya twĩ thutha waku ithe mũndũ ũcio ti mwega na rĩrĩa nyonire thimũ ya mũndũ ũgwĩtwo senator Kogi investor ngoro yakwa nĩ ĩgĩire na courage ndamenya ndirĩ wika ndĩna andũ me thutha wakwa na nĩkĩo ndauga tũrũgame na igũrũ tũkũhe gĩtĩo na Ngai angĩkona nĩ kwagĩrĩire gĩtĩo kĩu twakũhe arokũheithia nginya mũthia gĩtĩ kĩu ũrenda tondũ gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ arokũhe tondũ nĩ mwĩhokeku. Karibu sana senator witũ Kogi aini tũraugire senator witũ nowe kaba Kogi tuonaga ĩtimũ kaba Kogi tuonaga na menya na kũrĩa nĩ tugaga kaba mũndigi tuonaga rĩu nĩ kaba Kogi tũrauga kaba Kogi twĩkaga garai ithe nĩgetha tũgeithio nĩ hawa Thengio Karangũ na mũndũ ũgwĩtwo Sir James mũrĩega mũrĩega kabisa very good Karangũ ndakwarĩria Gacathi niĩ ndamenyire Gacathi kũhetũkĩra mũndũ wĩtagwo Eddie Gathenge na nginya mũciĩ ũcio Gacathi nĩu nĩ njũkĩte na tũgĩthiũrũrũka mũno hĩndĩ ndabangaga ndaci twanabanga maũndũ maingĩ mũno nawe Gacathi koguo ndinoka gũsupport mũndũ itoĩ na ndinoka tondũ ndĩrenda kura ndoka tondũ wĩ mũrata wakwa tondũ nĩ njũĩ mũndũ aheanaga nĩ gũtonga kũheana kumaga ngoro na wega ũrĩhagwo na wega na gũtirĩ mũndũ ũrotaga akĩhuna ta gĩciara na he mũini wa indire wetagwo Mũrĩki wa Gathani akiuga ti gũkĩga kana kwaga gwĩka mathabu gũtũmaga mũndũ agwe kana atebebe agwe mũtũrĩre-inĩ no nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga ũbangĩte ũndũ ũkinyanĩre maũndũ magaikara ũru koguo o hau ũrĩ ta mwana wa kahĩĩ tondũ mwana wa kahĩĩ nĩagire mũteteri wĩyũmie na nĩweka wega nĩ kumĩra thoni cia arũme ikoragwo igoti na angĩkorwo irarĩ ithatũ onokorwo itigũkinya tũgũtigia hanini katigwo tondũ nĩ twetĩkĩra kuo no ũngĩkirire ũngĩatindĩkwo nĩ maũndũ rĩa mũico wĩkore maũndũ ti mega ndenda gũtangatha he andũ mandũma mũndũ wa mbere kũndũma etagwo Thamatha Thama wa Njeri na nĩ atũma 5,000 mũndũ wa kerĩ nĩ mũirĩtu twendete wendagia indo cia ũthaka etagwo Fechi Organic nake nĩ anjĩkĩria 10,000 mũini twendete kuma gũ kaunti ya Kiambu
the Shrines of Githunguri, Dagote, Tony Young, nĩ anjĩkĩria 40,000. Kĩrabu twendete mũno aini marereirwo kũu na mathiaga gĩtagwo OJ Reloaded, nake nĩ anjĩkĩria 10,000. No tũratara? Andũ mathiaga ũrarũ. Tũrahũra. Mũirĩtu wĩtagwo Janet Gitau, nake nĩ anjĩkĩria 1,000. Joroge James wa Makombe, nake nĩ anjĩkĩria 2,000. Mũndũ wĩtagwo Ambitious Aris mwene Naivasha, nake nĩ anjĩkĩria 1,000. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo Emily wa Spare, nake nĩ anjĩkĩria 1,000. Mũrata wakwa wĩtagwo Nicodemus Murage wa Nikma Furniture, nĩ gũkũ nĩ ahe 5,000. Anyongerera haingĩ. Imurage kũguna nĩ mbeca ũguo ĩ. Nĩ ũyũ rũgama mũrage makwene. Mwanake ũyũ endagia office furniture. No wega mũkake mũsupport. Kenyana kana ina tatagarĩte. Ha, icio nĩ cigana rĩu sofa. Nĩ igũtarwo. Haya. Muthuri twendete director wĩtagwo director Jasper Gashunga. Mũrata waku mũno. Anjĩra rũciũ rũcinĩ nĩ agawĩkĩria 50,000. Director na nĩ wako kwanyu Mũrang'a na enda gĩtĩ. Na mheshimiwa mũrata waku ndio mũmenya nĩ agaikia 50,000. Haya rĩu twĩ? Twĩ 125 nĩguo. Twĩ 125. 75 plus 50. Ici igoka. Oh. Kwa nini sigana rĩu? Wearia tu ndio kwenda. Second aratara na ndai. Sagana wa ndai. Na mũndũ wa ĩ. Mũndũ wa ĩ nĩ aratara. Very good. Leo nani karango? Kuma ngoro-inĩ yakwa. Nda support mũndũ gwĩtwo Gacathu Wathuo na ciringi 300. Ngai arokũrathima. Nĩ mũndũ ũcio ndamwĩka wega. Na nĩ wona arata ake othe. Andũ acio mũndũ ũcio nĩ atũrehera almost 100,000 rĩa kĩndũ. Na menye 50 rũciũ nĩ tũkoya. Nĩ ti hakuhĩ 150. 105 cash. 105 cash. 105. Oya igoko na igũrũ ũguo. Ugai Ngai amũrathime. Ngai amũrathime. Ngero kũrathima mũno kogi na nĩ mane twakena. We tũikaikarie tondũ angĩkorwo hena mũrata ũreranĩra 50. Ole tũgasupport. Nĩ tũkamũthura. Ole tũkamũthura. Niĩ ndĩ wake hapo. Umaire tũragaire. Thank you so much. Ũthure na no mũsupport. Niĩ ngamũthura ndĩ mũsupport. Nĩ wa Nyandarua rĩu. Thank you. Joyce wa mama nake nĩ ongerera ciringi 5,000. Mũtikigara thimũ. Nĩwona mbeca. Thank you. Ndĩrenda nĩgetha tũgĩe na transaction hau. Tarora ũrĩa kogi atuĩka wega. Mbeca icio ciaku kogi nĩ cigũtũteithia mũno. Hena mũrata ũngĩ wa Wewe kamera harĩ senate. Ndĩrada mũno. Mũrata wakwa wa industry ya art and music and creative nake nĩona ngĩruta mbeca na nĩ designated member of parliament kũrĩa Oljororok etagwo Samuel kana Samindo. Anjĩra nĩ egũka no thaa ici anjĩkĩria 20,000 nyambe ndĩmũrutĩre mũhũrĩre. Thank you so much. Samindo. Pesa mesikia kwa Ndondo wa pesa cia Samindo no twĩtĩkanie mbere nĩ agacoka. Angĩkorwo nĩ aruta ngiri 20 no tu kuna nĩ ira raugĩte ndagacoka mbere no thi. Nĩ tuge nĩ agacoka. Thank you so much. Tũkamũtwara. Wow. Thank you so much. Na Fetch Organic. No wangĩcua Kariuki. Ũrĩa wa Kameme. Thank you. Very good. Thank you so much. Wangĩcua Kariuki, thank you. Kogi ndĩrenda ũheo rĩrĩ. Ndĩrenda mbeca icio ũciĩkĩre pay bill-inĩ. Andũ hotithĩ ũgĩkĩra thimũ-inĩ rĩ. Wĩkĩre pay bill. Nĩgetha cingĩre account-inĩ direct. Nĩguo. Kogi 125,000. 125. Kogi ci happy. Thank you.
haya ndĩrenda tũtiũkĩte rũgano-inĩ rwa Gacathi tondũ inyuothe nĩ ndĩramenya nĩ mwĩrirĩirie kũigua atĩrĩrĩ twakinyire haha ũtukũ ũrĩkũ kana itiguo na nĩ tũkũigua you know tugaga we learn through mistakes angĩkorwo hena mũndũ ndĩaga chairman Ben Githai Yes. angĩkorwo hena mũndũ niĩ itangĩorota na kara nĩ mũndũ watuire itua rĩa gũkĩra rũcinĩ agĩthamba agĩthiĩ bengi akĩingĩra wabici ya credit akĩũria mũngĩngombera mbeca cigana akĩrwo nĩ ici akiuga tigai kũmaka nĩ ngũrĩha nayo bengi ĩkĩona mũndũ ũcio ndarĩ na thĩna wa meciria no ahote kũrĩha oyo ĩkĩoya mbeca ciayo ĩkĩruta akaunti yayo ĩgĩkĩra akaunti yao ya mũndũ kĩũmbe mũndũ ũcio nĩ ndĩmũheaga gĩtĩo mũno tondũ ũndũ wa mbere nĩ kwenda kũmwĩra harĩ 60 million ya andũ arĩa makoragwo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ti andũ aingĩ matuĩkaga atĩ no makomberwo kania mũndũ ũgũtarĩ na mbeca mbere yakwa na naiguo o mũndũ rĩ akĩmũhĩkaga ĩtiguo na nĩgũkuonia ndũkamake chairman ndũkamake nĩgũkuonia mũndũ ũcio kĩrĩa atangĩka arĩkia kũruta ici rĩ nĩgũkuonia no nginya gũikie kĩ thank you mũthenya wa ũmũthĩ tũtinoka kuorota Gacathi tũmũrie twakinyire hau atĩ tũkire kũmwĩra atĩrĩrĩ my brother ona thaa ici wĩ kĩrathi tũtikarĩkie kũrĩha ici ningĩ acoke auge reke njoke o harĩa ndekĩte atĩa ndarĩ abatiĩ gũthoma na ũndũ ũrĩkũ ũyũ Gacathi agĩthoma na ũndũ wake oro nawe thoma nake tondũ ti andũ othe makoragwo na grace ĩyo Daudi no twĩtane ũtukũ na andũ othe mauge nĩ haku na ndũrũ ndũngĩmeka na mangĩigua ningĩ nĩ wakua othe moke mauge rest in peace by the way you have got nothing to do no gwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo andũ makoragwo mekĩte atĩa mahana my brother you carry grace ya Ngai koguo we wĩtĩkie atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũragũ support na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgũ support ũkĩharĩria nĩgetha ũtũhe rũgano rwaku akĩharĩria nĩguo atũhe rũgano rwake Mheshimiwa Dennis Itumbi nĩegũtũhete 50 nĩguo nĩ atũhecia mũnene wa bũrũri mũndũ ndaregetero no nĩ ndĩramenya cia mũnene wa bũrũri no irio no nĩ ongerera kogi arũgama na kogi tondũ uma mũgeni our chief guest senator in making yes na ciringi ĩngĩ nengĩ 50,000 Kenya shillings na cia admin yake ĩtatĩrĩrĩ Songa Kirongi orotithia thimũ ona thaa ici tũkĩaria rĩ thaa ici tũkĩaria ũreke agĩkorwo rĩrĩ thabunĩrwo nĩ kogi reke thabunĩrwo nĩ korwo ĩwe o ũguo gũtharaga mbeca nginya mbere na gũtharaga no I'm one of those people arĩa marakenio nĩwe na Ngai arokũrathima nĩwona githĩ mũtiona rĩu ngũka gwaku rĩ nĩguo atũma Mheshimiwa Dennis Itumbi nĩ akũrutĩte 50,000 na nĩ ongerera ingĩ 50 rĩu ndĩrenda we gũtũme thaa ici tondũ mũndũ nĩ atũmagwo ndĩrenda warĩrie Mheshimiwa Dennis Itumbi tũrenda mirioni ithatũ na ngwenda kũmwĩra andũ mathakaga na mirioni njiguaga andũ makiuga o ithatũ tu my friend it's a lot of money it is a lot of no money haigĩte mirioni ithatũ nĩ mbeca nyingĩ kawaruta harĩa rĩutĩte ndũikari oro hau kwendaga mũndũ ũgwĩtwo senator Kogi ũrũgame na igũrũ tu na gĩtĩo warĩrie Mheshimiwa ũgwĩtwo Dennis Itumbi you know kũrĩa mahinda nĩ makĩra-inĩ Mheshimiwa Dennis no ahote kũhũrĩra deputy president no tuko ũmũthĩ na ũkore Mheshimiwa Kithure Kindiki nĩ atwĩra rũciũ gĩra gĩkanyamũ kana itiguo Gacathi witũ ateithĩke Mheshimiwa Dennis ona angĩkorwo president ekũrĩa America no ahote kũmũhũrĩra na WhatsApp noĩ wegeria wone o thuwe no woerwo no nisha nĩ kwendaga o hũrĩre Dennis warĩrie Dennis au mwĩre atĩ Mheshimiwa Dennis Itumbi
tondu Gacagi turetha milioni 3 na nĩ tũĩ nĩ nyingĩ na no twende mũcemanio ũkorwo nĩguo mũcemanio witũ wa mbere na wa kĩ wa mũico ĩtiguo ũmwĩre tu arie na president na arie na deputy president kĩrĩa tu mangĩtũhe ithuĩ nĩ tũkũ appreciate nĩ mũkũ appreciate kama wa duru wa rogai uga nĩ gũkena kana ndũgũkena wako ndũgũkena ume okay andũ aka twanyitwo kĩnyitĩrwo nĩ president na deputy president no mũkene mũno thank you very good wa mbere tondũ tũhũrĩre Dennis Rũhĩrũ wega 100,000 ndekĩte wega second Dennis Tumbi nĩ atunyitĩre kĩrĩtu gĩtũ ga kũrĩa Mũrang'a hĩndĩ marĩ na Karangũ and that girl kuma nyitwo nĩ Itumbĩ nĩ athiĩte wega kana tiguo getagwo Ciko ka Mũrang'a Dennis atongoragia department yetagwo head of creative na mũrĩa ira ndekoragwo na allocation so athiaga his own way agetha mbia ciake tukahota kuona kĩndũ na ndiramenya thaa ici tũkũmũhoya thĩinĩ wa ministry ya sports angĩtũria kũrĩa gwa Talanta Hera gwĩ kĩgena ikoragwo kũu angĩthia tũringaringĩre tuone kĩndũ tũteithie mũthuri ti hega ũguo na nĩ iguaga nĩ ekaga na tondũ atũhe mbia ciake cia mũhuko arĩa angĩhota gũkinyĩra mangĩhota kuoneka ona tũkĩrie Gacathi hau ona ikĩre milioni 3 na tũmũhũre booster hangĩthi ti hega na nĩwe mũndũ witũ na nĩ tũkwendete mũno Itumbĩ tondũ wa art nĩ tondũ wa gũka na thaa ici mena kĩndũ gĩtagwo thematic session nĩ ũndũ wa Jamũhũri na no eko include aini na andũ arĩa mena some other creations nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma mambũra macio koguo our senior our son from Kirinyaga our son of the mountain harĩa ũngĩhota gũkinya tũringaringĩre mũrango ũcio nĩgetha ndĩteo korwo ĩkĩrĩ njega Karangũ je gũtiega ndia mwarĩria wega nĩgetha ndĩkĩre gũtũrehera very good na nĩ njikarĩte hau thĩinĩ wa mbeca icio nĩ ndatũmĩrwo ciringi 5,000 nĩ mũndũ wĩtagwo Mũhĩa wa Maingi wa Maingi ene na mũhĩa wake tathikĩrĩria nake mheshimiwa Dennis Itumbĩ arauga atĩrĩrĩ kama seneta amesema ndĩrenda ũigue ciugo ici Karangũ apia seneta hivi kama amesema nitafanya ora mũndũ wewe mũndũ mahinya nĩ makiranĩte na mũndũ nĩ atekagĩre mũndũ ũrĩa wĩ mbere yake kogi ũraira haha ũyũ mũceke he kũndũ angĩkũingĩrio ũtangĩtonya hena favor gwĩ kũndũ ũkĩingagĩrĩrwo gate we no ingĩrĩre F no coke ũgirio thank you hena ingĩ irenda kũingĩra no itanaingĩrĩra kĩndũ mũria atĩrĩrĩ na twarie mwere etagwo ma tondũ tũrĩ aini he mũndũ arũgamire akiuga nyĩmbo citu itigathikĩrĩrio kana tiguo mũgĩtuĩka mwathira kumugĩrĩrio kana tiguo andũ ira fwesh with matia support thĩinĩ wa horo wa Gacathi kũrĩa mweragwo mũtigathi kũina mũkĩrwo mwa subscribe ro nyamũ-inĩ cianyu ũmũthĩ ũyũ rĩ hĩndĩ atwetha ũteithio rĩ nĩ amoka gũtũteithia nĩ twarie ma nĩ amatũteithia itio matũteithia ndamũthaitha na ndĩrenda gũ pledge kaũndũ kangĩ kanene mũndũ wothe ũtwĩkaga wega tũkamwĩka wega ĩkana iciguo na tũtiramwĩra muge tũtamũkĩa hinya tũtiramwĩra ona kĩ no mũgĩkũyũ oĩ kũrĩha wega na tondũ nĩ matũnyitĩre ũndũ wa Gacagũ mũndũ wĩtagwo Gacathi ona ithuĩ twakinya harĩa tũkarĩha wega na wega asante haya roria na gũkũ ithuĩ tũtirathiĩ wega andũ a Ngai na tugire atĩrĩrĩ tũpenete forum ĩno ya ũtukũ wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ witũ ũmwe ahurũka rĩ tuoyaga gathani ĩtiguo gathani getagwo ka mũcumarĩ ũkauga atĩrĩrĩ o kũrĩa we ũkuma na kĩrĩa wĩ nakĩo ingĩra gathani-inĩ gaka ũtwĩkĩrĩre o kĩrĩa wĩ nakĩo no mũthĩ tugire tũrahe Gacathi witũ ihũa hĩndĩ ĩrĩa muoyo ino nĩ mande ya kĩrathimo mande ĩrĩa ĩgũcenjia mũtũrĩre wa mũthuri ũrĩkũ ũyũ ta imagine ndekainde mwĩre ma mũndũ ũgũkomborete ngari ũtukũ wa ũmũthĩ rũcinĩ thimũ yakwa Jose twaririe nake thinacara etĩtwo nĩ bengi na akũbatiĩ gũkinya by 7:30 ngari tondũ yake nĩ yatahirwo na ĩkĩendio na tũtiracakaya nĩ ũhoro ũcio ngari ĩrĩa ekũnengeretwo ndiuma na maguta he was so stranded hĩndĩ ĩrĩa nyonire missed call 5 ndamũhũrĩra ndamwĩra atĩrĩ mwana witũ nĩ ũgũthiĩ
ndamutumira mbeca cia maguta ndamwira thie na wathie ku umere atiriri arataku na gutiri hindu na ndigupostete arataku ni moyo horo ucio ndacoka anjira atiriri kana nduga post tiga guposti nyumba ndamwira Gacathi ukienda guthera wega ndutheraga wikirite nguo ni guciruta ucirutaga ukauga riu ni ngomba guciaga njigue heho nigetha ngike atia there ndamwira ndumira mbica cia nyumba icio anjira nie kire ndina kio thaici no ka video ndamwira ka video kautuma huthirire ida igima ondo akunjuragia atiri ni wikirire ngamwira aca ndiikirite ondo kwiraga Ngai atiriri mwathani ni wi ndana rumu Ngai matundu ni ndirenda kurumu ringi o ndi munogu Ngai na tu Dithemba na Dithemba turugite ndikwenda kurumu mureke ndungie mwaka ki wega na mbire kuhoya ndera Ngai magaka ndekira ureke matikani true to God's word ndungigwa ngeria githungu menya ni ngenirio ni Ngai true to his word ndamwira nama ni gutire comment dariri ya mundu reka ate tondu no rio gukwahana gatararia ugu akugaga atiriri ndimurihira roni na ni rwakwa ni rurathithia mundu ucio nenga arumanite nikuonaga mundu ucio ri no ende kumurihira no ni haria nake ki emutindike oguo mundu ucio ndingimutuira na nginya haha tukinyite rucio Joseph rucio Sir James yes rucio ni tukahota ku face fegi iyo with a lot of confidence are in the morning tukimeraga atiriri no mundu ndarabatara kwenderia indo icio ciake hurirai andu acio Nexus ni ngukwenda giko imwe hurirai auction ya Ociro mumwire atiriri indo iria ciendagio tita icio cia Gacathi tondu thabari no ni twambiriria wega na twambiriria twambiria na noti iguru muno na tutirikitie no mbere turathira mbere gwika atia tondu na tutikire turaigua kuma kuri horses mao Nexus Mr. Karango hena rata komanya na ngiaria umwe ni KDF ugwitwo George ni andumira ngiri imwe na mundu ungi ukoragwo munene wa Kanjo kuria Thika ni andumira 500 so motoke ona ndira tugwikira mbeca icio wow thank you atu atu mushikana ngiri imwe thank you yes mamutu mbere fumu ya mundu wangu mama Hello MC Makeruro murata wakwa ya ndumira batano ni murata wakwa Hello MC Makeruro murata wakwa ndwekende mungu Mutua marigo ma JCM yekira matano hana sasa haya hena na kampuni yetagwo Arizona Comfort Limited na zama tumira Helen Muthoni 2500 mutigio nake arathimu thank you so much riu ndenda tukere mwena haria ndeto cigire haria ndeto igire ni kukuthamia tondu ndenda njikarire giti giki kuthambia hihi na mbere hara ruthingo-ini arikucera wina mbeca wibunjoi muno au matuhere sawa naigua arauga tutigire namba twikire tia mutige tuhe namba tugikire mbia arauga na muthuri uyu tondu no aitwo ngutikamane oiguru hanini iguru murata witu muno ndira muthikiririe haha tondu mbeca inde twiroka murata witu muno witagwo murage wa Modern Furniture Pacific nake ni andumira ciringi ngiri ngenengi 20,000 God bless you murage Ngai arokurathima mundu gwitwo Gacara Gacara ni ndona no woka na mwina murata waku hau na mufundi ungiara na tokana guku next Samige Keno woina go nyimbo cia matui aina go nyimbo cia gutukuo yo kia rimwe tatoka wiki kuri haruni ndio mwana yote waitu anda na gutuona kugueha gwada tuna gitio na gift band ni hodera thime gera duka ruha jo roka hari gwada gwikira muhaka tugakinyitania Nexus na gate band o hindu waheana namba ningi onoreria yangu ni mundu mugene bakaga wira andu bacithithanagia kana tiku oguo ngwendaga na gitio Gacara namba ni 0727 564 752
Dada Sara nĩ ikia 5,000. Ikaini kawega mwihaki. Haha nimekurenga Dada Sara. Dada Sara na niwaigua nikia 5,000 imo-inĩ yaku. Nake DJ Karis kuma kũrĩa Kameme 2,000 thimũ-inĩ yake. Koguo ũrandĩka na kanya thimũ-inĩ ya Gacatĩ 2,000 no nĩatũmĩra message. Apostle hiyo communication yako. Sema iko basi mia. Na leke tuwe message Apostle Teresia Jenga wa kanitha witũ wa Synagogue of Hope ona thimũ-inĩ nĩ araigua Gacatĩ ũyũ nĩ mũtungatĩri na noigua kwamba ikũre kũrĩ mbeca nyingĩ na nĩ atũhe ciringi 20,000 Apostle Teresia Jenga ndugatĩkĩre mwana witũ nĩ tũgũcamba na Ngai witũ amenwo na ningĩ mambĩrĩrie kuga kanitha gũtirĩ Ngai na nĩguo tũmuondeire kuo nĩguo Ngai akũrathime. Amen. Na noigua nĩ waheo 20,000 nĩ Apostle. Thank you so much. Karangu mũbangi wa magongona Njorua ũrĩa ũbangagĩra inia ya othe magongona egwĩtwo Joel Mũcete wa Global Events nĩ andũmĩra 5,000 Kenya shillings. Thank you so much. Director wa mũkawa ũyũ nake nĩ director wa gũkũ tũrĩ gũkũ ndĩra gĩũkire. Thank you Daddy. Namba kũruta cia organization ĩgwĩtwo Youth Action kũrĩa Gatanga na nĩ moĩ Gacatĩ wa Thuo nĩ maruta 2,000. Thank you. Nĩ gũtangathĩte 50,000 cia director Gacunga nĩ andũmĩra. Thirĩ rĩu nĩ andũmĩra 50,000. Taigua ona mbeca icio ciuma cia rũciũ cia Dr. Gacunga cia Kinyorio. Director Gacunga 50,000 nĩ ciakinya. Thank you. Haya. Ucio ni Apostle Rajulia na anekwendaga ukimwirira. Taigua Dr. Gacunga nĩ mũigua nĩ atũma iria akwĩta nĩ cia rũciũ. Director Gacunga nĩ atũma icio 50. Na mũirĩtu Kate Sam Karangu rekera thimũ ndirambere haya no mbeca iroka mũirĩtu wĩtagwo Kate Sam nake nĩ atũma 1,000. Kate Sam nake nĩ atũma 1,000. Ura muthigari. Ura muthigari. Thank you so much. Kate Sam nĩ muthigari witũ. Koguo JP arauga nake nĩ atũma 1,500. JP Master ũcio nĩ wake goco. Thank you so much. Gacara Ngai nĩ mwatũma na nĩho ndĩroka ciana cia Ngai. Gacara watũma kĩ? Twatũma ũguo ĩkatũmĩcaga wagu 6,000. Chaga wa ndimatuma ciringi 6,000 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami Gĩkeno, mũndũ ũgwĩtwo Gacara na Ndugu. Thank you. Haya, rĩu ndĩrenda gũka he mũranga wakwa mũno mũno. Mwathiĩ ndĩrenda gũka he mũranga wakwa mũno mũno nake wĩtagwo Joe wa kambuni ĩtagwo Gate Park. Na nĩkĩo ndoka haha rũgama na igũrũ geithia andũ na Ngai nĩ egũkũrathima. Director wa kambuni ĩtagwo Gate Park Theatres na twendagia pizza itiganĩte gũkũ Kenya kuma Nairobi gũthiĩ mwena wa Sagana, Malindi na kũrĩa kũngĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ kũhetũkĩra one of our brother ambassador etagwo Cukura ya Nairobi nĩ ahũrĩire thimũ akĩmenyithia ũrĩa maũndũ mahana kĩroko, na ndamenya niona andũ matananjia kũruta gũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa magũtongoria gĩkundi
kiroko ndamukiria ciringi 10,000 na nä njokire ndamuhå rä ra nä njokire ndona andå nä makoretwo makä hå ra må no må ndå rä rä aumä ra na very recent tå rarä na case ya må rata witå twä rä ga kå hurũkia andå makiumä ra må no makiuga waregire kuga nä kä aregire gå post nä kä no hä ndä ä rä a ahurå ka hä ndä ä yo ũgakorwo nä andå meka atä a nä andå maumä ra makiugaga ararä må ndå mwega må no koguo niä ndauga gå korwo må hari wa mbere na ndahå rä ra gacathi ndamwä ra ngai å rä a å tå raga muoyo ndakå reka å conoke nä å gå teithä ka na ndå kå rumwo na nä ma nä guo gwathiä ndä må cokerie ngatho nä å ndå wa kå nyitä rä ra njamba ä no niä nä nyitagä rä ra ini må no nä nyitagä rä ra andå a industry må no nä tondå nä tå rutithanagia nao wä ra na tå tigå tiga gå iko no tå gå thiä na mbere gacathi kamake må ndå å gä two må theria ararä å ho na tå rona ngai e må hotanä ra na ona nä egå kå hotanä ra gũtirĩ kĩndũ gĩa kuona kĩmũthũraga nĩ ngũtũmĩte 10,000 na haha ũguo nĩ ndatũmĩirwo 5,000 nĩ the latest protocol officer ũgwĩtwo Waroinũ brother Basita witũ na njĩra nĩ mũrata waku mũno na akĩnjĩra maũndũ nĩ makwĩra ndarĩ hakuhĩ Nairobi angĩrĩ haha no nĩ akĩnjĩra rĩngĩ mbeca icio cihana igwĩkĩra ũrĩ ũguo ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega mũgĩthiĩ na mbere na gũsupport nĩ tũkuongerera kĩndũ ngiri icio 5 nĩ ndongerera kwĩhunja Karangu hena mũndũ ũrũhũrire thimũ mũno haha Karangu nĩ kwendaga James na Karangu maroka ndĩra negena sasa nĩ andũ aya othe wagĩtwetia Karangu nĩ kwendaga gũtũmĩra ũhũrire thimũ Karangu nĩ kwendaga kuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa bata mũno Joe na kambuni yao ya Gatepath niĩ hakwa mwene ĩndĩ nĩ wega kwaria kĩhoto hakwa mwene nĩ anyendeirie mũgũnda legit harĩa Sagana o barabara-inĩ a very legit with my title koguo nĩ kambuni njega thank you mũno Gatepath mũrata witũ kuma kũrĩa US wĩtagwo Fine King nĩ atũtũmĩra 10,000 mũtimũhũrĩre rũhĩrwe mũreciria mũndũ kũnyita ngiri cia gĩikũmi akahe mũndũ na tithiĩ githĩ ti kĩrathimo na hena mũtumia ũngĩ mũrata wakwa na nĩ gĩtonga gĩakwa wĩtagwo Jackie wa kambuni ĩtagwo Gorgeous Technical Institute ĩkoragwo harĩa Thika nake cukuru ũcio no atũhe ciringi 5,000 ũtukũ ũyũ mũtiuge nake arathimwo waigua mũciri George wa $1 AUS nĩ atũmangĩrĩra ũrĩa wa $1 na AUS agũtũmĩra atũmangĩrĩra tũrenda citũma 3,000 God bless George wa $1 orokanire harĩa mũndũ ũcio ũkũnjĩraga wĩtagwo Wilson watũmĩra ngarũia 200 athigwo makobi makua haya rĩu aratakwa rĩ rĩu mũnjĩtĩkĩrire rĩu Karangu haha turi furniture mũthuri ũyũ Karangu mũthuri ũyũ turi furniture marutaga wĩra kambuni ĩtagwo turi furniture na nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ aikia o nĩ thimũ ĩrachaji ciringi 5,000 karoheni asante turi ũndũ ũngĩ rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kwaria yes senator njikarĩte haha mũtumia wĩtagwo Ann Mwai wa kuma kũrĩa Bama diaspora na nĩ mũtongoria wa gũkũ nĩ anjĩkĩria 5,000 mũthuri wĩtagwo DJ Casper kana MC Casper nĩ anjĩkĩria 2,000 Mheshimiwa Jose wa mĩrĩngĩti wa FG Computer nake nĩ anjĩkĩria 5,000 Thank you so much. Na hena mũndũ wa njĩra nĩ anjĩkĩria our senior most person in this region
reke anjikerie tutangathe. Wow. Ngai ma nĩ magũikĩria. Kim wa gas wĩ kũrĩa Thika Marũrũi na nĩ atũmire 1,500. Arata akwa thikĩrĩria irĩu. Arata akwa rĩu ndoka ndaikara thĩ haha na ndĩrona mbere yakwa ndĩna kamera ya kũrĩa wa Paul Chege TV twĩ live. Gũtikanume tondũ mwĩ hakuhĩ na niĩ inyuĩ. Tondũ gũikara thĩ ndarora mbere ndathiĩ gũthomaga comment ke haha ndona mũndũ ũcio anumĩte eharĩirie rĩu nĩwamenya bangĩnuma rĩngĩ nĩ Chege tũgũthamia aikare harĩa nĩgetha ndigatuĩke distracted kana tiguo ũndũ mũndũ no mũndũ rĩu ciana cia Ngai rĩu ndĩrenda tũkire mũndũ ũkũiguaga nĩ akwendaga kũingĩra live thimũ-inĩ yake ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũingĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũingĩra live rĩu nĩ rĩrĩ tondũ nĩ twakinya harĩ kĩrĩa gĩtũmire tũke. Mũrata wakwa gwĩtwo Fine Kim nĩ ndakorwo ndatangatha ciringi 1000 ciaku 10 na Ngai arokũrathima mũno. Ndĩrenda rĩu arata akwa mwĩtĩkĩre ingĩtĩkĩrĩka nĩ inyuĩ Katubide. Kwani rĩngĩ nĩ ũkũinũka? Ndĩrenda ũrũgame. Ndĩrenda ũikare thĩ. Rutĩtagĩra hamwe. How do you have flip? Ndingagĩra rĩu TikTok. Hey! Cancel. Mumenye nyume gwacaria monu no kũrenga live. Tondũ monu maita kunyona gũkĩra monu me haha ngĩonaga bana. Haya. Angĩkorwo mahena mũndũ ũranegena rĩu tũkire. Ndicoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ tondũ mũndũ tũrĩ kinya na mic. Wabatara kwaria rĩ akorwo nĩ kĩndũ gĩa consult tondũ rumu ĩno ti nene ũkauma harĩa nja. Nĩ sawa ĩ? Nĩ tũiguithania ũguo? Ĩĩ. Ĩĩ. Oh, ciringi 1,000. Thank you so much. DJ. Okay. Karangwa mũrayo na niĩ ngane ndagĩa mũrata ũmwe wa mbere kuma kũrĩa UK. O thaa ici aretwo Beura Muthoni wa Rigi arauga ararũgama gĩtĩ kĩa women rep mwena wa Murang'a agetwo Mama Gen Z na nĩ atũma ciringi 2,000. Thank you muno. Akwĩhokera tu. Njoroge wa keyboard nĩ ikirie gacathi 2,000. Kairĩtu karĩa getagwo Njoroge wa keyboard na ikirie gacathi 2,000. Kairĩtu karĩa getagwo Karo Gazima arĩa gekereka kũnengerwo nyĩmbo ciothe cia Mũigai-kaine. Mũigai athia kendi iratũ harĩa OTC Mall. Mũigai nĩ ndiaretio menye ũguo tondũ ndĩramenya rũciũ ngandokera itathiĩte bata. Nĩ gagũtũmĩte 2,000 na Mheshimiwa wa kũrĩa Gaicanjirũ na nĩ mũrata wakwa etagwo Mose wa Focus County Bushary na onake nĩ atũma ciringi nĩ agũtũmĩte ciringi 2,000. Thank you so much. Mheshimiwa Soro akoragwo kũrĩa Maji Mazuri ward nĩ akũnjĩra agũtũmĩte cigana. Aya andũ arĩa matũmire nginya thimũ-inĩ yaku makandũmĩra message makanjĩra atĩrĩrĩ tũtambũre. Hena mũndũ wetana? Hena ũngĩ ũretwo John Bogwa. Hena inegene rĩauma haha. Aya. Ngai. Ndĩraria na Monjo Karangu. Ũkiume bada. Mwandĩkĩre tu ũrĩa ũĩ Ngai. Unaona haha tutirĩ na mic. Nĩ ndaigua. Sawa. Nĩ ndũte kwambĩrĩria kwa. Aya, John Bogwa wa Smooth Something. Nĩ atũma 2,000. Thank you. John Bogwa. Eka atĩrĩrĩ. Wa Mũgi. Mwĩno hĩndĩ ĩngĩ. Ya, rĩu reke tũharũkie mic harĩa.
ciana cia Ngai inyuĩ mũratwĩrorera nĩ ndona twĩ live kũrĩa gwa Sir James, nĩ ndona twĩ live kũrĩa gwa Paul Chege, nĩ ndona twĩ live nyingĩ cia Wanja Asali, twĩ live kũrĩa nicio nĩ TikTok Gacathi Wathuo twĩ live. Ndĩrenda kũmwĩhoya o kĩrĩa rĩu wĩna kĩo ũgũtũma namba-inĩ ĩyo ya 0727 na namba ĩyo ĩngĩkorwo yuma kĩ yandĩkwo tũngĩreka tũmĩkĩre haha nayo 07 tarekei nyandĩke namba ĩno 0722 731 787 Peter Thuo. Ona no actually no tucenjie namba. Anto wa Padas Lodge Thika uyu mundu wetagwo Anto wa Padas Lodge ciringi 5,000 Ngai aromũrathima mũno. Thank you Anto. Anto thank you mũno, nĩ ndatangatha ciringi 5,000. May God bless you. Karagwa muraya hari ungi kuma UK aretwo Simon Marashia Washam kuria Gongo nake ndaruta 3,000 ani andumira ti Marashi ni Marakai wamenya ati ari Marakai gutire Marashi Maraki tukuruma mundu haya ugane 0722 7 787. Ohanini tu ciana cia Ngai. Ogane na ithe ndimago Peter Thuo 0722 731 787. Ndĩrenda tucenjie namba ĩyo twĩkĩre ĩyo. Cokera rĩngĩ na update. Namba rĩu tũkũmba gwĩkĩra namba-inĩ ĩyo tondũ namba ĩno nĩndĩrona nĩragĩa na delay. Icokera andũ amena. Namba ĩrĩa rĩu ndĩrenda mũndũ wothe wĩ live ekĩre namba ĩno ya 0722 731 787, isn't it? Na ĩno namba ya Gacathi ĩtagwo Peter Thuo. 072 cokera rĩngĩ na 0722 Egyo muno 0722 731 787. Acha ni mundu ugothite kurumana haha ndona mundu 731 787 ndona mundu amwita wagĩtuĩka atĩa mwanake ũyũ poleni amagurumana bado ĩgũthoma Peter Thuo 0722 nĩ harĩa maragĩta nayo no haruki harĩa rĩu yenda twĩkĩre andũ me wĩra mwega ndenda mũtumia. Thank you so much. Tathikĩrĩria kana nĩ mũramĩigua wega Mheshimiwa Soro wa kũrĩa Maji Mazuri 2000 he mũndũ ũngĩkuetaga mbia kogi cenjia kamera MC Casper nĩ anyongerera ngiri ekũrutĩte 2 MC Casper andũ a kũrĩa Royal Pork City arĩa mendagia nyama yothe ya ngũrwe Royal nĩ manjĩkĩria 3,000. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Hilary Muthoni kana MC Gĩkarati nake nĩ atũma ciringi 2,100. Thank you. Wonderful. Thank you. Yaro mũrathima. Karagwa muraya nake kari si photographer arumira ciringi 500. Thank you. Thank you Juguna. Haya rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ mũreke rĩu tũhe host onakorwo hena consultation sisi kwa sisi rĩu twambe tũkire nĩgetha twambe tũ concentrate na ũndũ ũmwe tiguo arata akwa nĩ twakinya harĩa tũkwendaga kũigua no nyende tũhingĩre mũrango ũcio nĩgetha acio maranegena rĩu makaumĩra mũrango ũrĩa tu iko sawa kabisa, iko sawa. Nĩ ndĩreciria nĩ mũratũigua wega. Ndĩrenda rĩu tũthikĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Peter Thuo kana Gacathi Wathuo.
utuka umuthe tugire turenda andu 3,000 aria Ngai angihutia matuhe mundu ciringi 1,000 kana guthie na iguru tutigirire thiri uria wa milioni 3 uratuma mucii wa Gacathi wa Thuo utahwo ni twa offset budget iyo yothe na thiri ucio wothe ni warihika kogi na tondu ni njitikitie Ngai ndangitwagira andu acio Ngai ndangitwagira mundu ungiigua ngiri ino yakwa ni ngumihanda iri igongona oh yes ndimihanda igongona ndigirire ati giki kirathinia Gacathi ni gikwehera muturire-ini wake riu my brother riu ndirenda nguhe ihinda riri nigetha ugeithe na ndirenda udisruptwo ni kindu ona kimwe nikio ngugutunya nginya thimu ino niyo iratumirwo mbeca ole iwe ngiha lolo ire twaheana ni ria TikTok wena andu aingi 750 ni tutiko macururia arikia kwaria ri no tumiru no warikia kwaria nirio tugucururia uhoro uria nigetha tuone andu aria mareka atia maratuma no namba ya thimu o tukithiaga na mbere ni 0722 731 787 members ona wagia no do banning atia ngaro ya riu ona wagia no do banning atia ndukambe gutu disrupt twabe tuthikiririe rugano ruru wothe itiguoi ni ndihotaga ku multitask koguo munjitikirio uguo hana to no ni mukurimo guku karibu sana Gacathi tugeithie na utuhe rugano rwaku muriega you can have a seat. Strength. Mungu ampe neema. That is why we are here. You don't have a choice but to be strong. Sindio? Katigo. We pray for strength. Yes. Okay. Wa mbere ni kumucokeria Ngai witu ngatho ntondu wa muthenya wa umuthi. Ni ndetwo Gacathi wa Thuo na ndi muhonoku. Na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ndiraigua uguo itegwitigira ati tondu hihi ndi mathina-ini andu ni mekuona ta ndamikire decision iria itagiriire. Arata akwa na arata akwa muriega Ngai witu amurathime amen. Thiini wa muturire wakwa ndiri hindi ndakira ngeciria ndi mathina-ini andu ni mekuona ta ndi ndakira ngeciria ati ni ngoka kwira andu mahe mbeca kana hihi mahothere inyu muri aira nginya launching ndire ndeka ngigeria kwepuka ati ndikagia andu no ni ninjajitie kumenya ati maandiko ma Ngai ni mama ati Ayubu araiga kiria athurite nikio kiamukorire. Ni ndakena wa mbere ni wendo wa mashabiki makwa man pole Grace karago ni ndiezirĩtie ati muthenya umwe ningaikara thĩ mbere ya kamera ngĩhoya mbeca ni ndĩthũkũmagĩra ireke ndĩmwĩre andũ aitũ na ngwĩciria ona mũngĩrora mũciĩ ũrĩa ũratahwo nĩyo yarĩ investment yakwa ya mũico tondũ niĩ nĩndebangĩte na Ngai wakwa atĩ ngakinye handũ fulani ndungatĩre Ngai tondũ niĩ nĩnderĩire Ngai ndĩ kamwana kanini atĩ angĩkandua star nĩngahonoka reke ndĩmwĩre kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũhonoka ti gĩa gwĩtua kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩa gwĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩtiga mbia iria ndanarĩhwo aini a ndaci a Jose Gatutura nĩ mũĩ ũguo aini a ndaci manoka kũrĩ niĩ kũnjũria ahotaga atĩa kũrũgama na mũrũgamo wa atĩ kĩrabu no gĩkũndĩha mbeca nyingĩ na makandĩha nĩ ngoretwo ngĩmenta andũ aingĩ na niĩ reke ndĩmwĩre rũgano rwakwa tondũ Ngai nĩ ekũndeithia mũno ndiraria rũgano rwakwa nĩgetha njiguĩrwo tha karango ndiraria rũgano rũrũ nĩgetha mũndũ wĩ hau athome na niĩ
ndiraria rugano rwakwa nigetha we wi hau we na mathina umenye ni kuri Ngai wa ihinda ringi. Ithuĩ tũciarĩtwo twĩ ciana 11 nĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo Wairimu wa Thuo, na baba witũ muoyo na mami witũ muoyo. Baba witũ nĩ wa atumia erĩ, na o ta ũrĩa mũĩ ta Gĩkũyũ kĩingĩ kana andũ aingĩ nĩ muonaga he mwana ũmwe ũrathimagwo thĩinĩ wa mũciĩ. Niĩ ndarathimirwo gwitũ, Ngai tu ndĩmũcokerie ngatho mbere ya kamera ici, na ũguo nĩguo wĩra ũrĩa ndĩrutaga wa kũmũtĩithia ndĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩingĩ. Ngai nĩ anjagũrire gwitũ na akĩndua mũkui bendera wa mũciĩ ũcio. Nĩ ndakorirwo ngĩthiĩ wega ndĩ nyĩmbo-inĩ cia ndaci, ngĩthiĩ ngĩkorwo ndĩraina secular na ndĩ sawa na maũndũ makwa mothe me sawa, no ta ũrĩa mũĩ andũ aitũ, na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa othe marathikĩrĩria, ti nyĩmbo cikoragwo na thĩna, nĩ ithuĩ tukoragwo twina thina, nĩ ithuĩ tukoragwo tutamenyanĩte na Mwathani, tondũ ona no ũkorwo ũkĩina nyĩmbo cia kĩgoco na ndũrĩ sawa na Ngai. Koguo niĩ nĩ gũtua ndatuire itua, ti nyĩmbo ciarĩ na thĩna ndatigire, nĩ mĩthiĩre yakwa ndacenjirie nĩgetha nyinagĩre Ngai na kana ndarage andũ ndũgamĩte wega. Nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe baba witũ arutaga wĩra kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ Karango. Baba witũ ndaigana no atumia igana erĩ, no atumia erĩ. Niĩ o ta ũrĩa mũĩ mũndũ ũrĩa wothe ũkoragwo kwao mũciĩ erutanagĩria, hĩndĩ ĩrĩa ndahitire nĩ ndatuire itua atĩ gũtirĩ mwana witũ Karango ũkarĩa thĩna. Ũrĩa mũndũ anyitaga family yao ũgatharia igunyũ ciothe, ũguo nĩguo ndekire. Ngĩamba ngĩtharia nyũmba cia my brother iria ciothe citarĩ sawa cingĩatũcambithirie, tondũ nĩ mũĩ mũndũ hĩndĩ ciothe angĩambia eheragia gĩconoko thĩinĩ wa mũciĩ. Ngĩmakĩra arĩa matarĩ akĩre na ngĩmaigĩra mawĩra. Nĩ ndathire wega ngĩinaga nyĩmbo cia ndaci na nĩ nderĩire Ngai ndĩ kamwana kanini, nĩ ndirikanaga na nĩ ngugĩra ũhoro ũcio haha, na ngwĩciria mũndũ gwĩtwo ega mũthuri ũyũ wareka ciume nene no iguire ngiuga rũgano rũrũ tondũ nĩ rũgano rwa ma. Mũthenya ũmwe Ngai akoretwo akĩnjarĩria kuma ndĩ kamũndũ kanini no niĩ ndiamenyaga, ngĩigua thauti ya njĩra nĩ ngũkũhe kĩheo nĩgetha ũkandungatagĩra, no ndiamenyaga. Rĩu nĩ hĩndĩ njokaga gũcokia meciria na thutha ũrĩa gwathiaga. Akĩnjĩra, ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngahonoka, no ngahonoka hĩndĩ ĩyo ũkandua ta ndemethi, tondũ ndagĩciragia hĩndĩ ĩyo kũhonoka ũrateithia Ngai. So rĩu niĩ ngĩnderia Ngai guoya ngĩkĩmwĩra niĩ ũngĩkandua ta ndemethi nĩ ngeka atĩa? Nĩ ngahonoka. Na nĩkĩi ndĩmwĩre wĩini-inĩ wakwa wothe Ngai nĩ andathimire na akĩndua ta ndemethi. Ndirikanaga rĩrĩa ndainire rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa Karori, ndainaga handũ hetagwo Ngara, nĩho ndahitĩire ngĩonana na mũndũ ũmwe wetagwo Mwangi wa BBC. Agĩũka akĩnjĩra ndĩna rwĩmbo rwega, akĩnengera Jeff wa Kameme, Jeff Njoroge mena Gatonya wa Mbũgua, hĩndĩ marĩ na mix metaga sijui Nyama Choma mix, makĩmanengera. Mũndũ ũcio nĩ athire akĩoya rwĩmbo rwakwa, no reke ndĩmwĩre Ndemethi ũrĩ wa gwitũ twatũrĩte tũmwĩtigĩrĩte mũno, ta ũrĩa mũĩ andũ aingĩ a icagi-inĩ nĩ metigĩrĩte macerebu. Rĩu Ndemethi nĩ ndaiguaga ta ngũthi kũmwĩra ndeithie, no ngacoka rĩu ndona andũ arĩa mamũrũgamĩrĩire o ta ũrĩa twĩkaga macambĩki maitũ mekaga, ngaigua guoya. No hĩndĩ ĩrĩa ndainire rwĩmbo rwakwa rwa Karori, Ndemethi nĩ okire harĩa ndainaga na ngĩigua mũgambo anjĩrire ingĩgagũtua ta mũndũ ũyũ nuone nĩ oka gũkũrora, nĩekĩra wũira atĩ kwĩna mwanake ũraina wega na nĩigua nĩ wakwao, na niĩ ndarĩ just a mere one man guitar. Agĩũka akĩngeithia na akĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ kũnene. Ndianyitaga rũgendo rũu ũrĩa rũrathiĩ, ndagĩthire ũguo ngĩthiĩte na nĩ nderĩire Ngai mũthenya ũmwe nĩ ngũmwĩra. Kwĩ hĩndĩ ndathire Sir James, no ũririkane group-inĩ ya Heroes nĩho twathire tũkĩmenyana na bengi ĩtagwo Amika. Niĩ ngoretwo ndĩ mũrata wa Amika kwa mĩaka mĩingĩ, na nĩ twathire makĩigua nyĩmbo ciakwa na makĩnjĩra atĩ ngĩthiĩ kũmoria na tũkĩgĩa ndũgũ nao mũno, na ngĩmera ona no ndĩma introduce kũrĩ aini, tondũ nĩ ndaigua atĩrĩrĩ ithuĩ ũngĩrora ta tũrĩ aini tũtithũkũmaga atĩ rĩmwe mbeca ciraigana, kana mũti ũyũ ũguo rĩmwe ũrathũkũma ona nĩ ũrarĩhwo 100 rĩgima no cina marima ma 400. So ũrabocwo nĩgetha wĩharakishe no nginya ũthiĩ wetherere rũni nĩgetha ũtware ngari njega. Na nĩ ngwenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa maica maya ma aini
ndungihota kumagara utari na ngari twarie ima ndungihota guthii utari na ngari tondu macambiki maitu nomo ungithie na ngari ya wana maiga na niguo inire ndari na ngari njega na ithuĩ tũngĩhenio nĩ mĩario tũthiaga tũgekora tũgĩthiĩ gũkomba mbeca nyingĩ nĩgetha tũgũre ngari ĩrĩa gũkenia andũ arĩkũ na no ndĩrera upcoming yothe mũndũ aikare rĩu maica make ndũgathiĩ gũteng'era kĩrathi nĩgetha ũkenie raia akorwo nĩ boda boda tonya ta ũrĩa twĩragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũndũ ũngĩ haha so niĩ nĩ ndathire na tondũ ndiganĩtie mbia ngĩkomba ngari tondũ ti tene nĩ ororo rĩu ngĩthiĩ ngĩkomba ngari na ngĩmũ introduce kwĩ Amika nĩ ũraririkana tũgĩkĩrwo kĩrĩa Bruce Spring ndio mũmemba na andũ aingĩ magĩtuĩka mũmemba na andũ aingĩ magĩkua maroni niĩ ndagĩire na ngari na ngĩanjĩrĩria kũmĩrĩha wega nginya ĩkĩrĩka ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩra rĩ ndĩmwĩrire baba witũ arutaga wĩra baba witũ arĩ busy na niĩ nĩ nyumĩte mũciĩ wĩ sawa na mathĩna ti sawa na mbia mũciĩ wĩ sawa na mathĩna mũciĩ witũ warĩ sawa na mathĩna ngwĩciria ona athĩni aitũ nĩ matũĩ mangĩetirio mũthĩni nĩ ithuĩ monanagĩrĩria baba witũ andĩkĩtwo mwanake wa ciana ici igĩrĩ no igua na ciana 11 na niĩ ndĩ namba 9 no baba witũ kũrĩa andĩkirwo mwanake athiaga kwĩyũraga akĩikia bara akĩrega kũragwo nĩ ngari ĩrĩa yendaga kũmũraga makĩmũhe wĩra makĩmũthia nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩruta akĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ingĩruta no nĩ njũĩ kũruga ũguo mamuoire arakũrĩire na andũ acio magĩkuo othe baba witũ arĩ o kũu so baba witũ athũkũmaga mbeca cia gũtwĩka atĩa cia gũtũhe irio na cia gũtũthomithia ũhoro wĩ haha rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire rĩu mĩaka nĩ thire nĩguo ndathire no igua nĩ ndoete ngari nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia kũrĩha ngĩ-top up tondũ nĩ ndona baba witũ arorete kuma kũrĩa ena mĩaka 80 kũrĩa arugaga kwa mũthũngũ ũyũ tondũ ndarĩ kĩndũ acĩvĩte tondũ mbeca ciothe rĩ nĩ iria cia moko tukanua ngĩrigwo atĩrĩrĩ baba witũ na no atumia erĩ na ikaraga na mũtumia ũrĩa mũnini rĩ na mami nĩ atũnyitithanirie nginya na mũtumia ũrĩa ũngĩ na agĩtũtua family ĩmwe tũgĩkorwo twĩ sawa rĩ magĩtũmbanĩra marĩ othe magĩtũthomithia rĩ baba witũ arĩkia kuma wĩra rĩ agathiĩ kũ mũthenya ũmwe ndigũkũhenia Sir James nĩ ndathire ũrĩa baba arutaga wĩra ti mũthako tumia erĩ ti mũthako na matingĩathire gũikarania na mami gĩcagi mami witũ already nĩ ndamwakĩire gatanga mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ na mũrata wakwa ũgwĩtwo Domidi nĩ moĩ gwitũ na andũ arĩa moĩ gwitũ nĩ moĩ mami nĩ ndĩmũigĩte wega mami witũ nĩ ikarĩte ta mũthũngũ niĩ reke ndĩmwĩra ona korwo sorry to say ona korwo no njehere mũthenya ta ũmũthĩ andũ aitũ matingĩkanjĩrira mũthenya oro na ũmwe niĩ nĩ ndũgamĩtie mũciĩ witũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo rũgamĩtie nĩ tharĩtie igunyũ iria ciĩragwo igunyũ cia family itũ rĩu nĩ ndathire ngĩona gĩkĩ nĩ gĩconoko mũthenya ũcio nĩ ndathire mũtumia ũcio arĩ mũitariani baba akĩnjĩra ngamũgeithie ngĩnũti mũtumia ũcio ũrĩrĩ ndaumaga ũrĩrĩ ũũ nĩ gũkua arakua na the moment agakua baba witũ no kũbutwo akabutwo wĩra tondũ mũthuri wa mũtumia ũcio rĩndĩ nĩ akuĩte baba witũ atigĩtwo akĩrugĩra ũ mũtumia wake niĩ ndathire ngĩ-top up rũni rũrũ nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga rĩu ngĩrũ-top up rũgĩkinya 4 million ngĩakĩra baba witũ kũu mũrona ngĩoya mũgũnda ũcio ngĩthiĩ ngĩwoya ngĩakĩra mũgũnda hĩndĩ ĩyo nĩ wanyu kana nĩ waku nĩ kũgũra ĩni ngĩthiĩ ngĩakĩra baba nĩ eka ĩmwe andũ arĩa monire mũgũnda ũcio online ndebangĩte ta mũndũ atĩ ona korwo no njehere mũgũnda ũcio mũciĩ ũrĩa ngwaka no ũtuĩke anything mũngĩrora nyũmba ĩyo yakwa ndĩmĩakĩte kona ngĩthiĩ ngĩaka nyũmba ya 2 bedroom ĩrĩa ngwamba gũikara nĩgetha ndĩbange nĩgetha nyume taũni nĩ mũranyita ũrĩa ndĩraiga no ndambire ngĩakĩra baba witũ make sure baba witũ sawa ona korwo mũtumia ũcio na reke ndĩmwĩre mũthenya ũrĩa nyũmba ĩyo yarĩkirie mũtumia ũcio ndaninire wiki agĩkua baba witũ ngĩmuoya ngĩmũcokia ngĩmũtwara gĩcagi kĩu na niĩ ngĩthama nĩ tondũ rĩu ndingĩhota kũ service loan
na nĩ nderaga mami nĩ nderaga andũ aingĩ andũ arĩa manjũĩ na ndikwenda kũgwetera nĩ moĩ niĩ ndĩ mũndũ nginya thaa ici ndĩrarĩ na issue ici ciothe kũrĩ andũ mandũmagĩra o mũthenya karango witũ ta 2,800 3,000 ndĩmahe irio na ndiatigire kũmahe nĩ ndang'ang'anire njokerie mutumia wakwa ngatho tondu ni etikirire tuikare kuu wona gwi gicagi kiu kogi ni ukite na kuu no gikorwo giuka kurora kia hau no kiona kundu kuu kwina ciaci na goro muno na ni gukurite wega muno ni kundu gwi sawa ni ndagithire ngeikara kuu mugunda ucio ngithie ngenja borehole wow ngiambatia matangi iguru na ngihe andu itura riu mai mugunda uyu uratahwo thaa ici ni gicoka nyumba iyo yakwa ngimibanga wega ngiuga ngũikara hanu ni tondu ni ndari na kaundu karia gagugicagia ati ni uria ndarerirwo ndikende ciana ciakwa igakora kamucii keho twatahaga mai mucii witu uria waingiraga mai ngiuga ndikenda uguo ngiuga ni gwaka nyumba ingenie ni tondu guku thi no nginya tuikare wega na ngiaka nyumba ingi nona ungirora video irakorwo igithii ni urona nyumba iyo hari ina kindu 17 bedrooms tondu ndakaga uguo niki ndakaga na plan ati nie ingikura ngamitua mukawa wanja witu nigetha ciana ciakwa ikona ha gwikaga ina bedroom 17 bedrooms yes no kundu ara house ndamiakite ita mukawa ati kuu ni tuguthii twarikia kuriha thirĩ ri tukagura kaburi turire etiguoi gicoka ngithie mwena ucio mwena uria ungi ngianjiriria guikara kuu na ngithondeka mucii ngikira mugunda ucio perimeter ngioya roni na mugunda ucio wari kimugunda gitari kindu no kanyamu ndakite ka foundation ndendete ka mutaro na ngekira tumahiga ni ndirikanaga ndaheirwo roni mugunda ucio wekiritwo ciringi milioni cigana no uria mundu aheago ukerwo ugekwo value mugunda ucio wekwo value wokire 2 million in fact karone njukire na maratathi macio nduraga tondu ni mahurite kinyambisa githe mutigo ria bengi yanaga roni rwari milioni igiri no maugite mugunda no wendio 2.5 but forced value 2 million na muranyita ule ndithauga macoka makongerera 100,000 cia kamuthingi ka full stop so ni tondu ndondaga kuongererwo 1.5 ndiamakire tondu ndone ni guorifaite ni niguo ndathire ngikinengerwo roni ndakang'ana ni rwakinya riu milioni cigana na ni moi maundu ma roni uthia rukiaicaga maraki tukirekirete ino corona rwa rugoma nona twathie na muririkane hindi ya corona ni ndonire na ni ngwenda address icio andu aria bengi tironi ya rugamirie interest no yakuraga no tutiamenyaga tweciririe twamba kuheo muri twambe twike atia tuhorere no kumbe ni interest no andika kau odonge roni no rwekaga atia no rwaciaraga rugithii ruciete no ni ndarihire ngiriha mune ndirikanaga muthenya umwe mwathani akinjuria ndaiguire ndoria reke ngwire Sir James tondu tukirutite wira nawe tuumite wira wa Uhuru na tugitwarwo Nyeri maundu mamwe ndiraiga ni mangi ngaheana in future tugitwarwo Nyeri mwathani akoretwo akingia akanjira waiguire ukahonoka hindi no ndera mwathani ngahonoka andu atande methiuri ni acokire ringi akingora utuku akinjuria na riu ni ngutuite tande methiu ukwenda atia ngimwira we reke thukuma ngai twaragi uguo turaria reke nie thukuma ngai ni ngweka atia we ni nguka nikende methiu nigetha at least ona ndahonoka ri tondu tweragwo atiriri uhonokaga ugathina na mundu wahonokete kimera kiuru basi haya nie ni ndathukumire ni ndirikanaga muthenya ucio ndari na account cigana 3 na ciothe ni ndekirite mbeca ndirikanaga muthenya ucio riria twaumire na Njogu wa Njoroge na kuria twari Nyeri twatwaritwo ni Uhuru ri twacoka ri ndari na ngari njeru ni muranyita ndari na ngari ino njeru ino irathire na account gutire account itari na ta 900 1 point something ni ndari sawa jikarite gwi sad na ni twanyuite o wega no wendo akenyuite gomaro twari celebration kana tiguo
ona Mpendwa anyuaga cai na no mundu uria njui ingĩtetera forever nĩ Mpendwa no ti saa nĩ wega gũtheragia tondũ aini monekaga marĩ o mĩkora Mpendwa niĩ ndirĩ ndona na twanagĩkorwo tũkĩrĩ onake njĩtĩkĩria ndagĩkorwo ĩmwe o ũgĩthiaga na mbere na kũheana rũgano rwaku na rĩu ndĩrenda rĩu tume korona-inĩ rĩu tũke haha thirĩ-inĩ tondũ wa time ĩtiguo ngwendaga we ũratwĩrorera ngũhe namba ya thimũ ĩrĩa tũratũma support itũ ndĩrenda tũhonokie mũciĩ ũyũ ndĩrenda understand mũndũ ũgwakĩte mũciĩ na agekĩra rumu 17 koge ĩyo githĩ ti investment nene mũno 17 ona mũngĩra na mũtumia waku ciana nĩ ciakũra reke tũtige na mũciĩ ũyũ tũtue BNB kwaria ũma ndũngĩkararĩra na itiguo na investment yo yothe niyo yerekeire guthie ni undu wa milioni cigana 3 Ngai arogutumanira ngwendaga kuheana namba ĩno njuge ni kurenga ndĩrarenga story na ndirarenga ni undu wa ndamba kurugamia hanini ti kurenga ni kurenga kurugamia ndarugamia hanini nigetha ndimuhe namba ya 0722 731 787 0722 731 787 okiria wina kio tuma riu twerekeire haha nigetha tukinye tondu uria mathaa mahana ndona ni thaa thitetĩgĩtie ndirenda uke uturehete kahora ndugukirenga o tui uke uturehete nginya haha twakinya atia ati thaa ici ngari ni watahwo na thaa ici nayo nyumba ni yekirwo ibango kuria posters undu posters ihuire keno ogo uhoro wothe ona ũngĩthiũrũrũka taũni ya keno mawĩkĩrĩte ta ũrĩa mganga kutoka Tanzania ekĩragwo nyũmba ĩno ĩkĩrĩtwo auction yacio nĩ arĩa oru mũno thĩinĩ wa thĩ Ngai ndakanareke magoka gwaku tondu nĩ maramenya ndũĩ nĩ wega twaragie to be realistic kana itiguo nĩ maramenya mũciĩ ũyũ nĩ wao no nigetha magacoka makandi gĩconoko igũrũ wa ũguo atĩ thaa ici keno no uge nĩ crusade iretanĩrwo kwa Gacathi mũciĩ na nĩ mũgũri wa nyũmba mareka atĩa maretha Ngai arotũma nyũmba ĩyo ndĩgathiĩ ndĩrauga Ngai arotũma nyũmba ĩyo ndĩgathiĩ ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Gacathi ũtũrehe haha twakinya haha atĩa rĩu ũguo nĩguo gwagĩthire na nĩ twagĩũkire nĩ ũndũ wa corona na tũma invest tũngĩũririkana rĩu mũciĩ witũ nĩ hĩndĩ ndĩroka ngĩkaga atĩa ndĩroka ngĩthondekaga ngĩkaga tũmaũndũ na investment tũngĩ nĩho twathire tũgĩkinya rĩu tũtirĩ kĩndũ na nĩwona rĩu ũmenya rĩu tũindo tũrĩa twarĩire hĩndĩ ya corona tũgĩkorwo ndirĩ na float na rũni nũmenyeririkane nĩ rũrũgamĩtio nĩ twacokire tũgĩũka ngĩanjĩrĩria gwaka mũciĩ ũcio ngĩũka njakĩte nginya ngĩkinya handũ harĩa ndĩranyitithania indo ici cierĩ kũhonoka na maũndũ maya ma